Turugamitio uguo tutikerie Mr. John nigetha agithie na mbere na mahoya. Asante. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mũrega tũkumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Amen. Gwĩciria tũkũhoera kiugo nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo na nĩgetha ũhangi nĩngũkĩrora harĩ ũrĩa tũgũgĩthiĩ. Harĩ twajĩtagwo John Njogu, nĩ rita thĩinĩ wa kanitha wa Ndorome wa Catholic. Na rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa gũka kũgana maitũ witũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkĩmũcokia na kũrĩa mũciĩ-inĩ. Rekei tũhoere kiugo na rĩĩtwa rĩa Ithe. Nĩ wega Ngai nĩtũgũcokeria ngatho mũno nĩũndũ nĩtũkinyire gĩikaro-inĩ gĩkĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ haha nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtanĩtio nawe, makĩria nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku gĩa gũtwĩkĩra hinya tũkĩnyita rũgendo rũrũ rwa kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũcoke na kũrĩa mũciĩ-inĩ tũkahurũkie mwĩrĩ wa maitũ witũ. Na rĩu ndakũria wĩtĩkĩre kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩaku kĩrĩa tũgũthikĩrĩria ndagĩka ĩno, o mũndũ wothe gĩikaro gĩkĩ etĩkĩre gũgĩthikĩrĩria na gĩtuĩke gĩa kũmũteithia na rĩa kũmũtũma aikare ena mwĩhoko atĩ nĩ ũkamũhe muoyo wa tene na tene na ihinda rĩake rĩrĩa rĩgahota gũcoka rĩa gũkinya. Mwathani ũtũigithie. Mwathani ũtũigithie. Rĩĩtwa rĩa Ithe. Ndĩrenda tĩkai gũikara thĩ please. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie kiugo thĩinĩ wa ibuku. Okay. Ndĩrenda tũthikĩrĩrie kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 55 na mbere ya thomete kiugo gĩkĩ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩka no kĩndũ kĩmwe, kũgĩa na ũmĩrĩru. Ona twatigwo nĩ maitũ witũ nĩ gũthiĩ athiĩte na ithuĩ nĩ tũtigĩtwo na tũgĩe na ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ, na twarĩkia kũgĩa na ũmĩrĩru Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtwĩkĩra hinya. Maitũ witũ nĩ gũthiĩ athiĩte na ndecoka na gũkũ ihinda rĩngĩ no ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora, na tondũ nĩ ithuĩ tũgathiĩ kũmũkora-rĩ, rekei twĩbange nĩgetha tũikare kũringana na wendi wa Kristo na nĩgetha agetĩkĩra gũtwamũkĩra mũciĩ wake wa matu-inĩ. Kiugo kĩrĩa ndakuga atĩrĩrĩ nĩ Isaia 55, tũkwambia hau 6 tũthome o raini cigana ũna. Tũroiga atĩrĩrĩ, cariai Mwathani rĩrĩa angĩoneka, mũhoei rĩu e hakuhĩ. Andũ arĩa imaramari nĩ matigane na mĩtugo yao, na arĩa matarĩ na a ũthingu magarũrĩre meciria mao na macokerere Mwathani Ngai witũ. Nĩ ekũmaiguĩra tha na mahoere, tondũ rĩ niĩ Mwathani ndiroraga mahanaine na manyu, na njĩra ciakwa itiringaine na cianyu.
ta uria iguru rĩraihanĩrĩirie na thĩ noguo njĩra ciakwa iraihanĩrĩirie na cianyu. Kiugo kĩa Mwathani. Ndĩrenda kuga maitũ witũ harĩa arĩ nĩ arĩkanĩtie na magũkũ thĩ na marĩa mana kũu igũrũ kũu nĩkuo arĩ, na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩna mahoya ta maya ona kana kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ macakaya, tuthiaga nĩ ũndũ wa kũhoera ũcio ũrĩkĩtie gũthiĩ. Nĩ tondũ arĩkia gũthiĩ kũndũ athiaga, ithuĩ ta kanitha tũkoretwo na wĩtĩkio atĩ mũndũ arĩkia gũkua nĩ athiaga kũndũ gwĩtagwo irĩhĩro, na irĩhĩro nĩ kũrĩa athiaga nĩgetha athuthurio. Kũu nĩ kwa DCI wa kũrĩa igũrũ, athuthurio maũndũ make na mũtũrĩre wake ũrĩa atũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Arĩkia gũthuthurio na amenyeka mũtũrĩre wake ũrĩa atũrĩte gũkũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, agakĩrwo gũgĩthiĩ na gũkũ kana gũkĩrora na gũkũ, tondũ kwa Mwathani njĩra nĩ igĩrĩ, kũrĩ ya gũthiĩ muoyo-inĩ na kũrĩ ya gũthiĩ mwaki-inĩ. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo twagĩrĩirwo kana twagĩrĩirwo na mwĩhoko wa gwethana na Kristo nĩgetha tũiguane nake, na nĩgetha atuonererie njĩra na atũtherie, na nĩgetha ihinda rĩrĩa tũgakinyĩrwo nĩ kuma thĩ ĩno tũkahota gũthiĩ gũikarania hamwe nake. Nĩ tondũ rĩu twĩna mĩhũmũ noguo tũngĩhota kwaranĩria nake, no twarĩkia gũkoma-rĩ tũtikahota kwaranĩria nake tondũ tũgakorwo tweherete ũtũũro-inĩ ũyũ tũrĩ tũrete ũtũũro-inĩ ũcio ũngĩ wa ũkiri. Rĩu nĩ ũndũ ũcio-rĩ ngakiuga atĩrĩrĩ, ithuothe twĩ haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona tũgũthiĩ gũkora na kũrĩa tũgũkora, twĩtĩkĩre ũhoro wa Kristo nĩgetha Kristo aikare hamwe na ithuĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ tũgacoka kuma thĩ ĩno-rĩ tũgathiĩ na agatwamũkĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Injiri ya Johana ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atwĩrire athiĩ gũtũthondekera handũ, na atũthondekera handũ na hagĩrĩra-rĩ nĩ agacoka oke nĩgetha atũgĩre, nĩgetha hau athondekete-rĩ athiĩ atũtware ho hau agakorwo arĩ, nĩgetha tũikaranie nake hau. Na rĩu-rĩ ndigwĩciria nĩ agathiĩ gũikarania na acio twathomerwo haha a mĩgarũ ĩyo mahana ũũ na mahana ũũ, nĩ arĩa magakorwo mamwĩtĩkĩtie. Rĩu nĩ ũndũ ũcio-rĩ nĩ tũgũthiĩ kũigũra kiugo na kwandĩkwo tũthiĩ mũno, no ngwenda tũgĩe na ũmĩrĩru ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tondũ maitũ witũ nĩ agĩthiĩte na ndecoka na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkamũkora. Ũguo-rĩ bata witũ no gwĩtheria. Ingĩũria bamĩrĩ na arata na arĩa twĩ nao haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩa ona matanakĩhota gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, twĩtĩkĩre tuohore maitũ tũreke athiĩ, tũmuohore na thayũ tũreke athiĩ, nĩ tondũ na ithuĩ no tũgagĩthiĩ-rĩ nĩ tũgathiĩ gũikarania hamwe nake. Hau kiugo kĩu ngendaga tũgĩkinyie oro hau nĩgetha tũgĩe na ũmĩrĩru tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũgĩthiĩ kũmumagaria, na Ngai wa muoyo nĩ egũtuĩka wa gũtũrathima. Rekei tũhoe. Ngai mwega, nĩ twaigua kiugo gĩaku na reke gĩtuĩke gĩa gũtũteithia, reke tũtuĩke a gũgũcaria, na nĩgetha Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ihinda rĩrĩa tũgũtũũra mũtũũro wa gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩgetha ona rĩrĩa tũkoima gĩikaro-inĩ gĩkĩ toguo maitũ witũ oimĩte-rĩ ũgatuĩka wa gũtwamũkĩra mũciĩ waku wa matu-inĩ na tũgatũũrania nawe matukũ matarĩ mũthia. Rĩu nĩ tũkuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tumagarie mũrĩ ũcio wa maitũ witũ, na nĩ tũkũgera njĩra o ta ũrĩa tũgũkĩte tũgerete njĩra oro icio tũkuĩtwo nĩ ngari, tuĩkaga gũtwarana hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ gĩikaro-inĩ kĩu gĩa kũhurũkia mwendwa witũ mami witũ, na watwarana na ithuĩ watũkinyia na thayũ-rĩ no tũrĩgũcokeria ngatho, na twahoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue na rĩĩtwa rĩa Ithe. Thank you. Okay, sawa. Thank you. Tukinya samba rĩ ara cia kondarĩ-inĩ rĩ twetanĩrĩre nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe ithuothe kuma hau na igĩrĩke mũciĩ. Basi Bwana asifiwe. Ithe tũtiaheo kiugo kĩega, taharĩrĩria rũhĩ rwaku ũguo wega, tũmũhe karũheni kamwe. Thank you mũtungatĩri witũ wa haha thaa ici nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩega gĩa gũtũmĩrĩria, twerwo tũgĩe na kĩ na hinya na twĩũmĩrĩrie, tondũ rũgendo rũrũ twerwo atĩ nĩ rwitũ ithuothe na no tũgathiĩ na twacoka twerwo tuohore maitũ, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ona twaga kũmuohora rĩ no ngari ĩgĩcoka githĩ hau hatikĩrĩ hega. Rĩu haha tũtigũkorwo twĩna maũndũ maingĩ, ngwenda twage kũgĩa na maũndũ maingĩ haha nĩgetha tũrĩkĩhota kũgĩa na maũndũ maingĩ kũndũ kũrĩkũ
kuria mucii na neho tuguthie ku recognize-anira tondu tutikire ho ithuothe na nguona tari guo wega ni tugwitikanĩria ũguo. Rĩu nĩgetha twĩtĩkĩrie nĩgetha tuone mwĩrĩ nĩgetha tũthiĩ ngwenda kwamba kũmũhe direction ya ũrĩa tũgũthiĩ. Wona twoima haha na nĩ ngwenda thikĩrĩrio wega mũno especially nĩ matereba arĩa marĩ haha tondũ gwĩ kũndũ tũthiaga wera matereba tũtwarane mũndũ agathiĩ mbere. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa maitũ witũ tondũ ithuothe githĩ tũtiũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ngwenda tũhũthĩre kamũtaratara kega kena gĩtĩo na tũhote gũgĩtwarana wega nake Ngai witũ atũrathime twĩ hamwe. Ũguo wona twoima haha twoimĩra highway mũtigetikĩre gũthiĩ nginya harĩa etagwo atĩa mwoima tu just immediate keep left inyuothe. Haha mbere kidogo hena petrol station yeho ni Shell henge ka exit ke hau handũ ha gũthiĩ kũrĩa mbere ka exit ka hau rĩ nĩgekũmũ direct andũ othe moimĩrĩre hau nĩgetha tũthiĩ tũgĩthiũrũrũke tũingĩre mwena ũrĩa na nĩgetha tũkĩnyite njĩra itũ ya gũthiĩ. Wona twakinya Sabasaba especially harĩa cukuru-inĩ Sabasaba cukuru-inĩ nĩho tũgwetanĩrĩra na tũtikuma ngari ti stop over twĩ nayo hau nĩ gwetanĩrĩra tũgwetanĩrĩra hau nĩgetha tũhote gũkũra twĩ hamwe na ngari ĩrĩa ĩrĩtũtongoria nĩ ya mũthuri ũyũ woyaga video. Nĩtwanyitana ĩyo nĩwe ĩrĩkorwo ĩrĩ mbe ũguo akorwo tũcokerere ngari ya mwĩrĩ then ngari icio ingĩ ya andũ a family cioke itumĩte thutha ũguo nĩ tũgũcibanga wega hau nĩgetha rĩu tũthiĩ kahora nginya harĩa igĩkĩro nĩ tũkũgĩa na gastopover kanini nĩgetha rĩu tũgĩcoke tũ proceed hau mũciĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũthikanĩrĩria na tũtwarane wega kahora nĩgetha tũhe maitũ witũ send off njagĩrĩru na githĩ hau ti hega na samitiga woima nĩngwenda ũgwete kiugo kĩmwe tondũ kũndũ gũkũ nĩ akũrinũ na andũ githĩ ti kuo rĩu nĩngwendaga nake agwete kiugo kĩmwe kĩa mũico kĩa mũico nĩ tondũ thaa citũ nĩ ciathira nĩgetha tũhoerwo rĩngĩ rĩu tuona mwĩrĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tũtigũcoka haha tũgũthiĩ tũthiĩte ngari-inĩ citũ githĩ ti wega. So anjĩra nĩ etĩkĩra kwĩnyihia na nĩ wega mũno nĩ mũtungatĩri witũ wa gĩthomo gĩa Kũrinũ na nĩ nguonaga arĩ wega nĩ ũndũ tondũ family ĩno nĩ ĩtukanĩte Akũrinũ na andũ a Catholic na nĩ wega. Koguo ĩtĩkĩrai tũkĩrũgame na igũrũ ithuothe twĩtĩkĩrie sawa tuhoithie rĩu. Mwathani tondũ ndũnogaga nĩ gwitũ ahoya-inĩ tũthiĩ twenda tũhe thayũ mwega na ningĩ Mwathani tũhe ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ twenda kumagara no nĩ tũkwamba kuona mwĩrĩ wa mwendwa witũ tũhe hinya na ũtũgirie maithori na reke gũtikae kũgĩa na Mwathani ũngĩkĩra andũ kĩeha kana thĩna tũthiĩ twane mwĩrĩ ũcio na nĩgetha tũcoke tũuma na twaumagaria twaũkinyia no tũgũgũcokeria tũkae gũtũtwara mahinda ithuĩ othe amen. Ithe hau hatikĩrĩ hega tũkwambĩrĩrio nĩ andũ a kanitha.
Thank you.
wina energy enough na we wa family, please tuteithĩrĩriei kuoya mwĩrĩ wa mam na nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Nĩ ũhoro wa magegania mũno mũndũ ahetwo mĩaka 79 agatũrania hamwe na ithuĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno na ũhoro ũcio nĩ mwega. Thank you mũno DJ, ona nĩ ũndũ wa gwĩkĩra iratũ icio. By the way, gumboot nĩ iratũ iria icainaga gũkĩra iria ingĩ na itibataraga burashi iratũ icio ikorwo icainĩte itekũbatara burashi, itirĩ maũndũ maingĩ. So please ĩtĩkĩrai mũtũrutĩre mwĩrĩ, ĩtĩkĩrai mũtũrutĩre mwĩrĩ. Andũ a kanitha nĩ mũngĩkũĩte rwĩmbo nĩ tondũ wega naguo na ngemi ciumaga ona mũciĩ nigetha mũkĩrehe mwĩrĩ wa mam na nigetha twambĩrĩrie kũgĩa na mĩario ĩrĩ tatũ nigetha tũhoerwo twambĩrĩrie. Na wona twambĩrĩria nĩ atĩ nĩ tũkũgĩa na ihinda inini as we wait nigetha tweterere father oka, na nĩ mũĩ wega father akinya gũtirĩ ũndũ ũngĩ no mitha ekwambĩrĩria. Ũguo please akorwo hena andũ mekũgĩa na mĩario, tũkũgĩa na mĩario mbere nigetha tũthiĩ twĩtunyĩte ithaa na Ngai witũ nĩ egũtũrathima mũno. Thank you mũno, ĩtĩkĩrai gũtũrehera mwĩrĩ na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Andũ acio family mũroka tafadhali no mũpose hanini nigetha mwĩrĩ ũrutwo mũkanie naguo na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Na hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria kũnyita mwĩrĩ nĩ tũkũria na gĩtĩo kĩnene etĩkĩre na nigetha hagĩthiĩ wega. O tũgĩthiaga na mbere andũ a family, watu wa familia, immediate family na andũ arĩa marehete baba na andũ arĩa marehete mam kuma kũrĩa Mũgoiri na andũ a kũrĩa Heho, ithuothe tũgũkorwo twĩ njukua-inĩ ĩno, no twĩtĩkĩrie andũ a family arĩa metagwo immediate family matongoretio nĩ baba witũ maikarĩre itĩ ici ciĩ haha mbere na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima mũno. Na warata itũ nĩ ndĩrona twĩna arata itũ aingĩ kwanja Ngĩakũrinũ arĩa marehete mũndũ gwĩtwo Jakubu kuma kũrĩa Kangarĩ, nao magĩkorwo me mwena ũrĩa na andũ a itũra rĩrĩ na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Andũ a kanitha wa Catholic mwĩtĩkĩre ona inyuĩ mũkorwo mwĩ haha hakuhĩ na igongona harĩa rĩgũkorwo rĩrĩ nigetha twĩbange na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka wega. Andũ arĩa mararuta mwĩrĩ tafadhali twĩhĩkei tondũ tũtirĩ na ihinda inene nigetha tũgĩe na ihinda rĩiganu rĩa kwĩgarĩka o twetereire nigetha father arĩkia gũkinya. No mitha ya mathiko tũkũmwĩtĩkĩria arute tondũ o kanitha nĩ ũrĩ mũtaratara waguo na nĩ tũgwĩtĩkĩra ũguo tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nawe Akũrinũ othe makoragwo smart, nĩwona mwarĩ wĩ nake ũrĩa sawa inega kuo kũhũrwo bathi asante, asante sana asante sana, asante sana na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo tũgũkirora ũguo nigetha tweterere na Ngai nĩ egũtũrathima. Asante, rugamai na igũrũ ithuothe, rugamai tu, rugamai na igũrũ. Andũ arĩa me njukua-inĩ rugamai na igũrũ nigetha tũhe maitũ gĩtĩo. Nĩ wega kũhe maitũ gĩtĩo, mĩaka 79 ti mĩnini. Rugamai na igũrũ, rugamai na igũrũ tũhe maitũ gĩtĩo kĩa mũico nigetha ihinda rĩrĩa araingĩrio tũkorwo tũrũgamĩte ithuothe. Akorwo nĩ ũkuire magũrũ maku, akorwo nĩ ũkuire magũrũ maku ndũnatiga rũgama namo na Ngai nĩ egũtũrathima. Ithuĩ ciana ciaku, na ithuĩ ciana ciaku. Asante. Tugakena mũno, ndũmũhe maiki, tugakena mũno.
hora karuhu uguo na korwo taramenya rwimbo rũu ũguo ũguo ngũthaganwo nũ hora rũhiũ ũguo tũinithia andũ acio ngũthaganwo nũ mwana wake Yesu Maita Maria nawe gwagiritia nawe gwagiritia Maita Maria nawe gwagiritia nawe gwagiritia Garirikana matharabaine Yesu arire Johana na nyũkwa nake mwera maita rara mũrũguo nĩithuĩ ciana ciaku ngatha ya iria nĩithuĩ ciana ciaku ngatha ya iria Garirikana matharabaine Yesu arire Johana na nyũkwa nake mwera kũrũgamĩte ũguo na no ũkahũraga karuhi ũguo o tũkĩinaga nĩ ithuĩ ciana ciaku nĩ ithuĩ ciana ciaku twakena mũno tũgakena mũno twakinya igũrũ agĩtwamakĩra ndatheruothia matongoretie tũkĩinagĩrwo na ngemi gĩthĩrĩrĩkagio kũu matu-inĩ. Asante na no gũconsult tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ nĩgetha tũmenye ũrĩa mwĩrĩ ũyũ ũkũiguo the positioning na Ngai witũ nĩ egũtũrathima mũno. Ikarai thĩ rĩu ikarĩrai itĩ core mũtigaikare thĩ mũikarĩre itĩ. Asante. Kanitha wĩ hau ona kuone hanini nĩ hongererwo itĩ. Kanisa liko pale na nĩgetha especially andũ a kwaya mwĩtĩkĩre gũkorwo mwĩ harĩa nĩgetha hathiĩ wega. Asante sana. Mahũa macio no maigwo handũ hega hau ũguo na Ngai wa mwene egũtũrathima. Nĩ inyuĩ twetereire nĩgetha mũrĩkie kũbanga na nĩgetha wona mwarĩkia kũbanga na ithuĩ tũhote gwĩka ũguo ũngĩ na Ngai wa mwene egũtũrathima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona kwĩthĩna kana gĩkeno. Ugai Ngai nĩ mwega. Mũndũ mũkũrinũ one na kĩremba na inyuĩ kamũkuga atĩa thengiũ. Gwatuĩka mũndũ nĩ mwega rĩmwe na rĩmwe na gwatuĩka mũkũrinũ nake no mwega rĩmwe na rĩmwe one na kĩremba. Nĩ mwabanga tũkũiga haha ũguo sawa. Andũ arĩa mekuoete mwĩrĩ tafadhali ũkai tũteithĩrĩrie haha nĩ habangwo kaũndũ kangĩ na nĩ wega. Thengiũ mũno mũtungatĩri witũ nĩ ndona nĩ akinya, ndona atungatĩri nĩ marĩkĩtie gũkinya. Tũgũceta oro hau ũguo na Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Asante sana. Ĩtĩkĩrai gũtũbangĩra tafadhali. Mũndũ ũrĩa ũroya kametha nĩoe na ihenya nĩgetha hathiĩ wega. Mwĩrĩ ũcio ũigwo handũ hega na mũmenye hena gacĩra ga kũgera, hena gacĩra ga gũikũrũkĩrwo nĩ andũ haha. No ũingaingĩrie thĩiniĩ kidogo. Asante. Nĩ wega ũguo. Asante. Haya. Bwana niwe mweupe kabisa.
ukamwoya mutheru iyuria mioya itikia aku na umigwatie urugari wa rwendo rwaku rekia moyo waku na indo ciothe ni ikagira na ukagarura thi yothe ni tuhoe Ngai amwe uhigagia mioya itikia aku na uge wa moyo mutheru utuhotithie tuonio ni moyo ucio maundu maria mega na tukenagio ni moguni make hingo ciothe ni undu wa Kristo we mwene mwathani witu ni gutuike guo ni wega Ngai ithe witu wa iguru ni mahinda mangi mega turagucokeria ngatho twi haha Ngai ithe witu tugikwira ni wega ni tondu ni tuonete utugi waku wa magegania mwathani witu Ngai ithe witu ni tuonete ugitwarana na ithuĩ Ngai twathie kuria tuguthiite kugira mwiri Ngai ithe witu na riu mwathani Ngai ithe witu no acoka gutukinyia haha turi ona thayo ucio waku ni wega Ngai ithe witu amukira ngatho citu iria turagucokeria mahinda-ini maya urogocwo na urokumio na ritwa riaku rirotuika ria gutio kundu guothe Ngai witu mahinda-ini maya ni twerekeire kwambiriria mwathani witu uka Ngai mwega utwarane na ithuĩ Ngai witu tutongorie baba ni tondu hari uri Ngai ni hakoragwo na wega reke wega waku ututongorie mwathani Ngai ithe witu na makiria ututumire muoyo mutheru oke atwarane na ithuĩ Ngai ithe witu na tugitire na tumenyerere naguo shaitani uria muhurunji uka guthukia kuria we uhaririirie Ngai ithe witu Ngai mwega ndukareke atuike wa guka thiini wa gikaro giki no we Ngai niwe turenda mahinda-ini maya mwathani witu utwarane na ithuĩ na ututongorie na tha ciaku iria itari muhaka Ngai mwega ni turai kunengera family ino iria irikitie gutigwo ni mwendwa wao kahinda-ini gaka mwathani witu we uheanaga hinya na we umanagiriria no tureta thiini wa gikaro giki mwathani witu ukotuike wa kumomiriria Ngai ithe witu ni tondu hindi iria mwiri thakame ciarikia gutigana Ngai ithe witu ni hakoragwo he haritu no we wiho mwathani witu Ngai mwega ni njui ati ti theru ni gutuikaga gwa kwagira mahinda mari mothe yuke Ngai ithe witu na tuharurukire no harurukie thiini wa gikaro giki hinya ucio waku turetiganiria hau hariwe mwathani tukia ati gutiri hindi ututiganagiria mahinda-ini mothe twagukaira Ngai ni utuikaga wa gutuigwa mwathani witu gituigwe mahinda-ini maya baba witu no tuike wa gutwarana na ithuĩ niguo turaguthaitha Ngai ithe witu turahoya na macio tukiuga mwathani ni twaguthaitha utuigwe na ritwa ria ithe ni tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe asanti utananeana mike tafadhali reke tuikare thi kathekiste please gweta mugambo umwe wa gutunyita ugeni o kamuira tugwita Robinson boro wiharagirie tondu niwe gutunyita ugeni on behalf ya mucie uguo ta kanitha please kathekiste tunyite ugeni nigetha o mugambo umwe tu na njira yokuhi karibu sana tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe ni wega ni undu wa kahinda kau ndaheo mahinda-ini maya ni ndirenda kumunyita ugeni thiini wa kanitha witu wa Ndorome gitio na mutumia wa bata noguo ndekire kuguo na tungiracamanirie aranjitaga mamu kuguo ni ndiramwira mwi karibu thiini wa kanitha uyu witu wa Ndorome ona thiini wa mwaki uyu witu wa St Peter na muigwe muiganire inyuothe na muigwe mwi haria hagiriire tumukumie Yesu Kristo tumukumie hindi ciothe munengere mike asante gire hau ti wega muhorere ikaruhe ni kamwe na kangi thengi muno kathekiste Elizabeth ni undu wa gutunyita ugeni ta kanitha na riu turi anyiti ugeni na nituriirio rutha kwi mwathani na horo ucio kiri mwega muno ngo karibuni sana andu aria othe moimite eneo tofauti na Ngai witu ni aguturathima guko wa kahinda gaka ngwenda gwitikiria Robinson
nigetha agena uhoro cio wa gutunyita ugeni na gitwire uhoro wa geography na history ya guku na Ngai ni guturathima. Robinson Boro hari uri tafadhali. Robinson Boro katara rakinyai guonete tari we uroka ndacoka ndona ni kairitu Robinson he mundu ngimurugamirira angikorwo wi hau na ni uramenya Robinson ni we kuma tunyite ugeni na ndakinyite na hagie mundu ngitunyita ugeni wa family agiturugamirire ni we ayu no wetiwe Robinson we family member Ogwathani Ngai agocwo. Amen. Ni wega ni tondu njitagwo George Muiruri na ndira kumunyita ugeni ni mwire karibuni gugwitagwo Ndorome kundu kwega ona rĩera nĩ rĩega kwĩna mĩtĩ mĩingĩ koguo mũtikamake rĩrĩa tiri thuku ndĩra kũmwe geography ya gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ma mwĩrĩ irora harĩa ũrera maũndũ matiganĩte ma mwĩrĩ karora mũkũrino gũkũ njĩra nĩ nyingĩ no ingĩre harĩa kona-inĩ ke harĩa ũthiĩ mũico ũcio hau hena kanyũmba kau ga gũtũmĩrwo nĩ atumia ũngĩcoka ũthiĩ mwena ũyũ wa haha thutha arũme tũgũtũmĩra mwena wa thutha na hau ithuĩ arũme no atumia tafadhali la iretu mwena ũrĩa ngwe tũgũtũmĩra koguo reke ndĩmũnyite ũgeni mũigua mũiganĩire marĩa mega mũkuona gũkũ mũtũtigĩre mũthiĩ namo na marĩa moru mũtũtigĩre tũgũthondeka Ngai wa mũrathime. Amen. Reke tũma-appreciate na makobi maingĩ atwĩra atĩ atumia no mathiĩ mwena ũyũ na arũme no mathiĩ mwena ũyũ na arũme matikorwo maũndũ maingĩ na matikorwo marĩ aingĩ nginya bũrũri-inĩ rĩu ũngĩgĩthiũrũrũka ũguo no ũrore kana gwĩ tũbũri tũrarĩithio gũkũ na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Asante sana. Nginya hau nĩ tũthiĩte wega ndĩrenda tũthiĩ twĩtunyĩte ithaa ũguo ona ndakũhe ihinda rĩaku ũgweta mũgambo ũkagweta mũgambo na njĩra ya ũkuhĩ tondũ o ta ũrĩa mũĩ mũtugo wa kanitha witũ wa Catholic nĩ atĩ father arĩkia kũingĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no tũkũrenga mĩario yothe nĩgetha tũmwĩtĩkĩrie nĩgetha arute mitha nĩ ũndũ wa igongona rĩa maitũ witũ Grace na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Ũguo ndĩrenda gwĩtĩkĩria mũndũ ũrokwaria on behalf ya family, that is family representative na nĩwe mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kamande. Joseph Kamande nĩwe ũraria on behalf ya family. Ũguo nĩ ngwenda oke nĩgetha arie mĩario mĩkuhĩ na Joseph Kamande akĩaragia nawe nyina wa Wairimũ wĩharagĩrie ta mũtumia ũmwe wa family ĩno nĩgetha nawe warie as a family representative mwena wa atumia nĩ ũndũ wa gũkĩaria ũhoro wa maitũ witũ. We mũndũ wa maiki nĩ ũgũikara wĩ sawa amba ũtigane na TikTok. Thank you mũno baba witũ, karibu sana nĩgetha nawe ũgĩtwarithie on behalf ya family. Karibu. Thank you. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Marĩtwa makwa nĩ toguo waigua ndetwo ndiaragia mũno no nĩ nyenjaga kwaria. Ndĩrenda kuga atĩa nĩ tũgwatĩte andũ othe ũgeni arĩa othe maimĩte o kũrĩa maumĩte magakinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũkenete nĩ ũguo mũtwĩkĩte nĩ gũka gũkũ gwitũ tondũ ũguo mwĩkĩte tũtingĩhotete. Hau wega nĩguo ndĩrenda kuga atĩa gũkũ tũrĩ ndĩ kwa guka gwa cũcũ ũrarĩ na gĩtĩo na andũ ao, cũcũ ũracaragia andũ ao, cũcũ ũramathaga rũrĩra rwao, guka ũrĩa ndete andũ ao. Ingĩrabatarire ũndũ ndĩrakoraga cũcũ na guka. No ngwenda kuga atĩa Ngai ndarutagwo mahĩtia nĩ tũmũgwatĩte ũgeni kũu athiĩte matu-inĩ athiĩ gũtũthondekera gĩikaro o ta ũrĩa kwĩrĩtwo na ithuĩ tuge atĩa cũcũ ũgũthiĩ ũhurũke ũhoro na ũhurũke na thayũ na ithuĩ nĩ tũrĩcoka tũke. Nyende kwĩra andũ othe atĩrĩrĩ gũkũ gwitũ mwĩ karibu nĩ tondũ woguo gũtariĩ. Ndĩmwĩre nĩ wega
thĩinĩ wa bamĩrĩ tũtirĩ tũigua cũcũ witũ macokanĩirie na mũndũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo ngĩmũkora ndarĩ acokanĩrie na mũndũ na tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaigua handũ araharwo haro nĩ mũndũ. Ũguo nĩ ararĩ mũndũ wa bata bamĩrĩ-inĩ itũ, no tũtirĩ ũndũ tũngiuga tũkuga Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragie. Amen. Nĩ gũtuĩke amwĩke wega. Amen. Rekei tu appreciate baba witũ. Thengi mũno mũthuri ũgwĩtwo Joseph nĩ ũndũ wa mĩario yaku mĩega na mĩkuhĩ, tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Na ũngĩrora nĩ ũkuona bamĩrĩ ĩno nĩ ĩratukania akũrinũ na andũ. Githĩ hau ti hega? Nĩ bamĩrĩ ĩkĩrĩ ndathime na ũhoro ũcio ũgathiĩ wega. Ũguo nyina wa Irimũ wĩkũ nĩgetha warie nawe ta mũtumia wa mũciĩ ũyũ, onawe nĩgetha warie on behalf ya family, tondũ athuri nĩ maremagwo nĩ kwaria mũno, no atumia nĩ moigaga. Wahota kũigua mũtumia oigĩte nawe nyina weng'ania hĩndĩ mwakunyakire ndahika gũkũ ũguo rĩu. Karibu sana na Ngai nĩ agũkũrathima. Karibu. Mũrĩega inyuothe tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona niĩ ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani nĩanginyĩtie ihinda rĩrĩ na agatũhotithia gũka kũnyitĩrĩra mwarĩ wa ithe witũ. Nyina wa Sera ararĩ mũrata wakwa, nĩ tondũ kuma rĩrĩa okire gũkũ akĩngora nĩ twanyitanire nake na tũkĩgĩa ndũgũ, ona tũrerete ciana tũrĩ ona wendo mũingĩ, na angĩragĩire kaũndũ nĩ aranjĩtaga na niĩ nĩ ndĩramwĩtaga. Tamba ũtige tarora andũ arĩa wario marorete acio. Nĩ wamona kwanja ũcio wĩna nderu nyingĩ, thiĩ na mbere. Nĩ tũrarĩ ndũgũ na nĩ tũratũranĩtio wega, na rĩu niĩ nguga ciana ciake ona itirĩ ciahĩtania na ciana ciakwa, ona niĩ tũtirĩ twahĩtania nake mũthenya ona ũmwe, na Ngai nĩ aramũrathimĩte nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndaiguire nĩ mũrwaru ndathiĩ kũmuona nĩ ndonire no mwega, nĩ aramenyereirwo wega biũ nĩ andũ ake, na Ngai amarathime mũno na matũrie na wendo ũcio. Ngũkinyia hau. Amen. Mũhũrĩrei makobi maingĩ. Kameme kau nengere mũthuri ũyũ wĩna kobo. Mũhũrĩrei makobi mangĩ rĩngĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Njugire atumia ũngĩenda kũrutanio thaka na atumia, na ona andũ moigaga ĩkugĩrwo mbune mũtiũĩ thimũ ĩyo ndĩngĩka atĩa. Ũguo atumia me hinya mũingĩ mũtungatĩri na nĩ mendaga ũhoro ũcio ũgakĩrorwo na njĩra ya wariĩ na makaheagwo chance onao makeyaria, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima mũno. Rĩu ndĩrenda gwĩta in-laws, on behalf ya in-laws nĩ kũrĩ arĩa magoranĩte gũkũ na angĩ makagũrĩrwo gũkũ, na nĩ ngwenda mũndũ ũmwe tu arie on behalf yao othe, ũthũ nĩ ekũrũgamia acio angĩ arĩa mangĩkorwo kuo in-laws, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Mũrĩgĩ. Francis Mũrĩgĩ harĩ ũrĩ nĩwe ũkwaria on behalf ya athoni in-laws a mũciĩ ũyũ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Francis angĩkorwo nĩwe ũroka ĩnguonaga ndahana rĩtwa rĩu. Angĩkorwo ndakinyĩte nĩ ngũria na gĩtĩo in-laws arĩa marĩ gũkũ, kana nĩ wa kũgũrĩrwo kana nĩ wa kũgũrĩra, rũgamai na igũrũ tũmuone nĩgetha tũmũ appreciate in-laws arĩa mokĩte. Asante rero Francis yale mĩhang'o-inĩ, na on behalf nĩ tũkũhe mũndũ gwĩtwo Jeremia wĩha Kai nĩ mũtungatĩri ũranjĩra we njĩte Jeremia we nawe ũtũma ngahũrwo nĩ kanitha. Rekei tu appreciate mũtungatĩri Jeremia ari on behalf ya in-laws, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire mũno, na Ngai nĩ egũtũrathima. Karibu sana. Bwana asifiwe. Amen. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ũcio nĩguo mũtugo wake. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Amen. Njĩtagwo Jeremia Mwangi na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa andũ acio maragwĩtwo in-law. Ndĩ ũmwe wao na ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa Jakubu wĩ haha, na
ndukirugame na iguru twina Diana goko ndugioke haha Daina goko Daina ni uraririo ni dadi goko haha ukai haha mbere muono Mwathani agoco amen Dewa goko mucie ni undu wa andu aya mari eri Ngai ndakimurathime inyuothe amen na kaundu kangi ingiuga no njuge o kaundu kanini no tuboteke tuine gwetatu no tuine kibunga kia rwimbo ni wega no wega akorina ria mugiukite mutioke tuine rwimbo rumwe na mukuru na njiri rwimbo rwa in-laws ni ruretwo nginya kurino njiri akoinira hau yaga kioneka tikawa kiagiuka haha mwena-ini akorina ria tukite nao kirai tuine rwimbo rumwe akorino kirai na undu ucio ni mwega akorino kirai tuine rwimbo rwa in-law tukitokerio ni mukuru rwimbo ruu ni wega mukuru kunduke kama mega eha thutha wakwa rwimbo ruu rwahoyo ni muthuri uyu tondu nake no mukurino na ni hega kuriria haha akurino othe kuriria haha nigetha rwimbo ruu ruinike ukai tu mutigetigire undu ona umwe mutigetigire undu ona umwe thia na hau nigetha gaka gatige kunagania nyamu ya ini hau tugukiganira kai ndegwa wiha ndegwa njiro sorry ti njiro ino thank you Gugoca Jehova hamwe ina njamba iria iurume icaruagirira ritwa iria kereru njamba icio ciothe ni ciakuire irumitie Ngoroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ũmĩrĩru rwambĩrĩria itirwo thakame inuagĩa kathabina ĩtemwa kĩhumbaire nguo akĩrathimwo njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ihũthiku noroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ĩrĩhurume igũrũ Ibrahimu nĩ mũtĩ wĩkĩgunyĩka andũ othe Isaka ona Jakubu nĩ honge ciaguo njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ĩrĩhurume igũrũ avonirie Jusufu ũtugi wake toisuza indo cia mbara imatimunayu njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noroma na wĩtĩkio ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ĩrĩhurume igũrũ maithori ma Musa mothe ina mĩno na ruo na thithi na Joshua nĩwe iwaititikĩire njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ĩrĩhurume igũrũ rĩrĩa Asiri matingirwo nĩ Joshua rĩkia gũkua Gideoni nĩahũrire thũ inayo cia mbara njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũrama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru ĩiyũire ngoro ciao ĩrĩhurume igũrũ gũkoma Samueli Ngai nĩwe wamathambirie ũthamaki waciarwo thĩ ĩhaũrathime njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu
noro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao ĩrĩume igũrũ mũthĩnjĩri ũcio mũtheru ihaitĩrĩire enda ũndĩma gũtarwo akĩiyũra ĩndawũndĩ ngoro ĩjamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũnoro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ Isaya na Jeremia ahoyetũmwa kwĩhokeka na Danieli na Elija na Ezekieli njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ Eli nĩatuirwo mũira wakumbũrĩra andũ othe nĩ maitĩrio aĩtarĩ maguta njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ aciarirwo nĩ roho nĩgũkagĩa ng'aragu na ndia iyo nĩ yakwaga ũhoro wa ma njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ ngoro cia arĩa maiyũire thĩ nyota nĩũgaciũraga na tiwa maĩ nĩ kwaga Yesuo ũhoreri njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro amana wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩume igũrũ ambai mũtige gũikara thĩ ugai ũrĩa kũrĩ no marĩkagia rwĩmbo ambai mũtige gũthiĩ rũgamai oro hau nĩ ũndũ wa chance ĩyo yoneka handũ hathiĩ njoke ndĩmwĩte rĩngĩ twĩtĩkĩrie tũgeithio nĩ mũtungatĩri witũ nĩ ndĩramuona arĩ haha mũnengere microphone ĩno nĩgetha atũgeithie on behalf ya Kũrino na ũrore mũkũrino ũrĩa ũrore ũcio Mwathani akumio amen Jesu anenehe amen mũrĩega inyuothe itũrĩega tagwo Zakaria Mwangi wa Nduti na gwitũ nĩ kũrĩa Jakubu okire tutungataga nake wĩra ũyũ wa Ngai kanitha-inĩ ũmwe na nĩ mũthuri mwanake mwega tũkoretwo nake na nokĩo mũkuona tũkĩte ũguo tũkĩte ũguo nĩ ingĩũria mũndũ o wothe mũndũ mũnini ona kana mũnene harĩa ũngĩthiĩ nĩ wega ũgerie kũiguana na andũ arĩa me itũũra-inĩ rĩu kana arĩa wakora nĩgetha onawe ũgĩtuĩke wa kũu Mwathani agocwo amen twĩ hamwe mũno igũrũ rĩa igongona rĩrĩ na Ngai etĩkĩre rĩkĩrĩkĩrĩre wega Ngai ndake mũrathime amen thank you mũno ĩtĩkĩra igũikara thĩ ĩtĩkĩra nyonanie Jeremia tani haha ĩonania ũyũ nĩwe Jeremia ũrĩa mũnini ũrakũra kahora na ũrĩa nĩ Stephen Ngai ndake mũrathime amen amen Ngai amũrathime mũno thank you so much ũrĩrai Kũrino acio rũhĩ wega na mũhũrĩre mũthuri ũcio waria on behalf ya in-laws rũhĩ wega mũhũrĩre rũhĩ wega ĩni na nĩ eka wega mũno tondũ nĩ take chance ĩrĩ yothe nginya ya gĩthomo gitũ gĩa Kũrino nĩ ũndũ wa gĩtĩo mũno kĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu Gathogo tondũ nĩ ũmwe witũ na nĩ atũtungataga mũno tondũ ngari citũ ciothe ciathũka tũrehaga harĩ we na agacithondeka na Ngai agatũrathima nginya hau nĩ tũthiĩte wega ta wĩhũgũrĩre ũcio mũriganĩtie nake mũrie hello mũrie hello ĩni mwĩre atige kũmboeka igongona-inĩ rĩrĩ tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũ celebrate kĩheo kĩa mũtumia mwega maitũ ũciarĩte family nene na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega
na tugathie tuthiete wega muno. Riu ni kwenda gwitikiria murata na ndirona mutumia wandikitwo nyina wa Agnes. Nyina wa Agnes niwe murata nigetha arie on behalf ya arata a maitu, tondu mundu akoragwo na arata na agakorwo na andu a family na ni akoragwo na andu angi a kanitha, mundu aturaga uguo. Yes, no horo cio ni mwega muno. Ta ruguru ucio muriganitie nake o maitu agiukaga, ta muonie ruhu rwaku, muonie ruhu rũrio rũrĩa ũgeithanagia naruo, okumuonia tu ndugatinde ukimwira maundu maingi, kumuonia tu he nduramuonia, muonia ruhamite ou ta cokie na thutha ri ucoke murehere rumwe muhutie. Good, thank you so much. Maitu witu karibu sana nigetha warie on behalf ya murata wa mundu gwitwo Grace Wanjiru wa Mungai. Karibu. Kuthimira matuko maguikara guku thi wamanina we thiinie wakwa tugaturania nawe. Kuthimira matuko maguikara guku thi wamanina we thiinie wakwa tugaturania nawe. Niĩ ndetwo nyina wa Agnes na riu tirio rĩtwa rĩakwa, riu nĩ rĩtwa rĩa gĩtĩo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri na hakwa nĩ haha rũgongo, o haha rũgongo mũciĩ ũyũ nĩ neighbor. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũciĩ ũyũ deeply tondũ mũtumia ũyũ arĩ mũciari nĩ mũciari yani wa ngathĩ ya igũrũ, nĩ tondũ mũciari ũyũ nĩ mũciari ũrarĩ na ũhoro wa magegania. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire gũkũ, niĩ mũciari ũyũ ndarĩ anjinũra na riumagarĩro rĩake tondũ nĩ rĩrĩa rĩa gwakwa, aumagara ũguo arokaga oro gwakwa, tũgakĩhurũka nake tukaria tukenyũranĩra ngoro. Na rekei ndĩmwĩre, no wone mũtumia ũtararĩ mũhũthũ, no ti mũhũthũ, tondũ mũtumia ũyũ nĩ atũciarĩire njamba cia anake ona agatũciarĩra njamba cia airĩtu, na nĩ ngwenda moke haha njamba cia airĩtu, njamba cia anake iria aratũciarĩire, na no nyende mwathĩke na mũke haha. Na njĩra ya ũkuhĩ mũhĩkahĩkai tũtirĩ na ihinda, batha yaku gũkinya. Ũguo andũ ciana cia mũciĩ nĩ icio ciretwo onakorwo nĩ mangĩakĩrũgamio rĩngĩ, but it's okay. Onakorwo no mekũrũgamio, let them come. Yes, I will. We kĩu gĩthũngũ tũthake nakĩo ati let them come. We ĩkũrĩria ya wĩrĩria haha nĩgetha muone mbica. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciana ici nĩ tondũ mũciari ũyũ nĩ anyitĩrĩire ciana ici na njĩra nene mũno, akanyitĩrĩra tũcũcũ twĩ gũkũ tũingĩ mũno, ona ta kana njũĩ gegwĩtwo Jubilee. Kana kau karerwo nĩ cũcũ gatongire nyondo cia nyina nginya kana kau gatuĩka mũirĩtu. Nĩ nguga nĩ thengio na njuge nĩ wega, nĩ tondũ ũndũ ũcio wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twerwo nĩ tũthimĩirwo matukũ, na matukũ marĩkia gũgĩthira mũndũ no gũkĩgĩrwo akĩgĩragwo nĩ baba agagĩthiĩ nake. Nĩ ngwenda kũmwĩra ciana ici cia mũciari ũyũ werĩra biũ, tondũ mũthenya wa mũthenya wa kũrĩra, nĩ tondũ ndingĩkwĩra ndũkarĩre, niĩ no ngwĩrire rĩra biũ, nĩ tondũ ũhoro wa wendo wa mwana na nyina wĩho, na no nginya mũndũ arĩre. It is good. It is marvelous. Ona niĩ ndiĩ mami wakwa nĩ athire na ndarĩririe oro ũguo aya mararĩra, na nĩ wega mũno kũrĩra. Werĩra nĩ wega. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kuga ũndũ ũngĩ, ũhoro wa mũciari ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraragia nake, tondũ tũrenyũranagĩra ngoro mũno deeply tũkenyũranĩra, nĩ aranjĩraga ciugo nyingĩ na njega, no rĩrĩ nĩ ararĩ na wendo mũingĩ, tondũ mũtumia ũcio agĩũka arageraga hakwa akĩambata agĩthiĩ rĩngĩ kanitha, na ona hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ ambĩrĩirie kũnyitwo nĩ thĩna, niĩ ndĩ nyina wa Ngi nĩ ndamenyire, tondũ nĩ anjĩraga kiugo, anjĩra agacokera, agaikaikara agacokera, ndararirikana nĩ anjĩrire, na hau nĩho ndanjĩrire kuona na mami witũ nĩ anjia kũgĩa na thĩna,
tondu undu uria njirire ndararirikana ni anjirire na ni akunjira thabari o ta 8 na nie ngimenya uguo niguo muthenya umwe mutumia mutumia ucio waciro wiha mutumia uyu ngiona mena mamu mahetukite uguo na nie ngimahita niguo ndamuonire ngimwira thina wa mamu nake akinjira onake nionete oro uguo na hau niho anjirie ne kwenda mutumia ndimwethere mutumia ungetungataga mami ukawa Jose na ni ukwihika ni undu mufe yakinya tutikwaria ringi tutire na ihinda wa Jose yuha o agiukaga mami ni twathiire uguo tugigithie uguo gikinya o wa gukirwara na gugitorio na ni wega tondu mwiri utuhetwo no wa ihinda inini mutumia uyu ni waratungataga mamu muhurire ihe mutumia wa goro yes mutumia uyu akiuma gwake ona ndarambaga guka kuruga arauma gwake na caina kibuyu agoka na keki kana mugate agoka kabaka ya ciari aya muciari ucio baba witu uyu mukuru wi haha guthie ni tondu riri o mundu ni amenya itemi ria aratemete iguru ri mukuru na riri ngiina kibungo kia rwimbo ati muthenya wa itwiro wakinya muthenya wa itwiro wakinya utungata wothe ukirihwo maria mothe wanatungata wina mwiri uyu ni ukari muthenya wa itwiro wakinya utungata wothe ukirihwo maria mothe wanatungata wina mwiri uyu ni ukarihwo riu ndimung'ethere o ti mutaramenya itemi ria temete iguru ri mukuru na uhoro wa mukuru ni muthiru coka ite-ini coka ite-ini speed jarie uhoro wa baba no kuhehie ndikwaria ngejarie we yaria tu no kuhehie na ndari uhoro wa mwaka wa 2026 ni tondu riu maitu ni arikitie guthie riu twatigwo na baba muthuri uyu ni arambataga athiete kuona mukuru agithie kumwetherera kuria arageikara kuria iritu ake muthuri wakinya hakwa akaremwo ni guthie akaigwa mathane mathira ni anoga no hindi onde ndumurugeire akaria na akanyua na hindi ya kuma kanjira atiriri ndire tuku ni ngamuhero tunini agakua ni kwenda kwaria ni tondu baba ni atigwo njuge arorwo na njira njega ni tondu riu anake aria me guku ni ndamaiguaga no riri baba kanjira ngamuria atiriri na riu ri tondu ni wakiraga gugithie ri wathi gwika atia akanjira ihena tugondu twakwa njohete na hau na gutindingona wakunjohorera na gũkũ kwĩna anake acio nao rĩ marainũka thaa 8 cia ũtukũ andũ arĩa me itũra rĩrĩ nĩ moĩ atĩ anake acio marainũkaga o ũtukũ na ona noguo mainũkaga ona ũmũthĩ niĩ ndiĩ kũrĩa makoragwo marĩ rĩu mũkĩmenye atĩrĩrĩ angĩkorwo mũgũtigĩra baba anake acio baba ndarĩ harĩa arĩ mumenye ugo na muikare moyo uguo anake acio ngamoria akanjira ati na rĩu ndamatiga orotoro na hindi oni thaa 8 acio matingĩteithia baba na matingĩhota kũmũrugĩra ona matingĩhota kũmunĩra ngũ ona matingĩhota kuohora mbũri ciĩ gĩthaka ũguo mũkiumagara na mũgĩthiĩ mũciĩ mũtikaũtuie o ũguo mũtige mĩbango mĩega ya mũciĩ ũyũ tondũ ndĩraragia na mũkũrũ mũno na mũkũrũ na maithori maingĩ mũno nĩ inyuĩ andũ a Catholic mwĩmenyerere mũno tondũ maandĩko moigaga atĩ ndarĩ mũrwaru na ndwokire kũnyona mũtumia ndaronaga Catholic gũthiĩ igĩkĩro gwĩ kũnene ona ndarona gwĩkũrũka ndĩroma gwĩ kũnene arathiĩ nginya igĩkĩro na ndarona gwĩ kũraihu araikũrũka ndĩroma ndarona gwĩ kũraihu ndĩramwĩraga mũthenya na Catholic ĩgatua gũka ũkanjĩra njikũrũke na cukari njikũrũke na iria no ndanauma njĩrĩte mũthenya ona ũmwe atĩ inyuĩ andũ a Catholic nĩ mũkĩte kũgetia mũkũrũ ũguo niĩ hau no njuge hau mutineka wega hena ndonge macukire na uguo thengio thengio mami witu thengio mami witu tondũ nĩ makinya thengio mami witu asante etagwo nyina wa ngi nĩ ũkũina baadaye nĩngũkũhe ihinda nĩngũgwĩta rĩa tigara ihinda rĩa tigara nĩngũgwĩta rĩa tigara hũrĩrai wa ngi nyingĩ ũguo he maandĩko mangenagia mũno mena harĩa thutha wa Bibilia-inĩ
na hala thutha wa Biblia-inĩ he mũndũ ugaga atĩ nĩ ndakwenda mũno nĩ wĩkĩte maũndũ no ndũngũgũcukĩra hau nĩ twaima. Thank you so much na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũrata na nĩ akĩ-observe maũndũ maingĩ no wega. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega nginya hau na Wangianga nĩ atũcanjamũra mũno, ndĩrona andũ makenete na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno. Ngwenda gwĩtĩkĩria mũthuri ũgwĩtwo Gibson Bwe ariĩ ta Anko. Gibson Bwe Anko, harĩ ũrĩ wĩtĩkĩre warie kiugo kĩmwe, kiugo kĩmwe tu, ndakinyĩte mũrũgamĩrĩre. Rekei tũhũrĩre mũthuri ũyũ makobi maingĩ akĩaria ta Anko, na Ngai nĩegũtũrathima mũno. Ikarĩa kamero mũrega itũrega ndenda kũrũgamĩra mũthuri ũcio maigua akĩtwo Gibson Gathũi Bwe. Nĩ mũmũĩ mũtiba mũmũĩ nĩguo nĩ mamũĩ. ciugo iria ngĩaria nini haha rĩ, gũkũ nĩ gwa tata, na tata maciarĩtwo marĩ airĩtu ana na mwanake ũmwe, na twĩna kĩhamũ nake tũhata kwaria mũno tondũ tũtirĩ mũndũ twatigwo nake. Tata ũrĩa twatigĩtwo nake nĩ ũyũ ũmwe tu, acio angĩ nĩ mathiĩte. Na rĩu haha ũndũ ingĩenda kũmũmenyithia kana kũmwĩra andũ arĩa othe tũgũkĩte nao megiĩ tata acio moke. Mũkĩrai haha tata ona aya agũkũ maugaga nĩ atata wao, nĩ mũmoĩ kĩmarũgamio harĩa marĩ Wangarĩ, nĩ mũmoĩ moĩ othe. Rũgamai tũmuone acio nĩ atata. Ũkĩrai inyuothe, kĩrai inyuothe nĩ bamĩrĩ nene ĩno. Acio othe wona marũgama metaga mũtigaire tata, na nĩwe wa mũico mũtigaru, nĩguo auga ndauga, na maciarĩtwo marĩ ana na mwanake ũmwe. Kamau Kama ũka Kama wĩha nĩndaga gwĩtwo Kama oneke machachari ũguo kiasi. Warĩkia Kamau ndangĩũka Njoki Njoki wĩhĩke Ngai aretĩkagega atĩ yũ mũhe njĩra hau Njoki. Ani kwendaga kũrekwo arie piũ. Mwanake ũyũ mũrona arũgamĩte haha, ũyũ nĩwe wa mũrũ wa nyina nake nĩ ahurũkire, ũcio ndauga maciarĩtwo marĩ erĩ. No ici nĩcio njiarwa ciake iria ciho rĩu, no amwe matinoka nĩ anini. Ũyũ nĩwe twĩtwo Kamau, ũyũ nake etagwo Njoki. Koguo mũngĩenda gũthiĩ kwa mama wanyu Gathogo, mũti mũndũ ũngĩ mũngĩkora Wangarĩ, nĩo mũngĩkora kwa mama wanyu mwĩko mwĩka ũndũ kanini mũgũtigĩtie kana ũndũ mwenda kũũria kwa mama wanyu, no mũkorie andũ arĩkũ? Tondũ ici nĩcio njiarwa ciatigĩrwo nĩ mama wanyu rĩu, tondũ ici nĩ ciana ciake. Nĩguo atĩrĩrĩ, ndikwenda kwaria ũhoro mũno, he mũndũ ũgũka na arĩ njĩra na nĩegũtirithia. He mũthuri ũngĩ ingĩeta, ũka rũgama. Yuka mũthuri, ikarai thĩ Njoki na Kama. Nĩ baba witũ ko kahora. Mũthuri ũyũ mũkuona haha nĩ mama, tondũ guka arĩ wa atumia erĩ. Guka arĩ wa atumia erĩ, koguo ũyũ nake nĩ mamũra mũtigaru, rĩu no wa mũtumia ũcio nĩ wa mũrũ wa baba, nĩ mũrũ wa baba ũyũ. Rĩu gũtirĩ thoguo ũngĩ mũtigaru mũngĩkora Gathogo, thoguo mũtigaru nĩ ũmwe tu ningĩ, no ũcio ũngĩ o ũrĩkũ o ũyũ nĩ haha nĩoka nĩgũtindĩka hau hangĩ hegũtigarĩte tondũ nĩ mwarĩ wa ithe Gibson. Gibson mũreke athi kahora, egũka o kahora, onake arĩ ona mĩaka, ona nĩ mũkũrũ gũkĩra ũyũ rĩu. Thengiũ mũno. Akinya nĩ ngũmũhe kahinda, reke oke o kahora. Reke oke arie ciugo o kahora, nĩ ngũmũhe kahinda akinya. Asante sana. Thengiũ, hũrĩrai mũthuri ũcio rũhĩ.
na nä eka wega må no tondå nä arå gamä rä ra muthe Uncle Gibson atanakinya na horo cio wathiä wega nginya hau no tå thiä te wega rä u nä ngwenda gwä tä kä ria chairman å rä a å rarä na maå ndå maya må ndå å gwä two Kidero nä getha nake agwete kiugo kä mwe Kidero please harä å rä tafadhali kwa heshima nä ngwenda å ke nä getha å gwete kiugo kä mwe on behalf ya committee nä getha tå thiä tå rä kä tie na Ngai ũmwe nĩ egũtũ rathima. Asante sana oya maiki yo reke itũrĩre Kidero hĩ nyingĩ ũguo chairman witũ tondũ nĩ atũtwarithĩtie wega. Karibu sana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mwathani aheo goci. Amen. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Ngwenda kuoya kamweke gaka njuke njarie ũhoro wa andũ arĩa tũrarĩ nao committee nĩ tondũ tumĩte kũrĩa kaũndũ gwĩtagwo Kangarĩ na nĩ wega njuge andũ a family ithuĩ kuma kũrĩa Kangarĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu akoragwo na nyina wa Mwangi nĩ mokire magĩtwĩra atĩ maitũ nĩ ahurũkĩte na magĩtwĩra tũmahe kĩande gitũ gĩa kũrĩrĩra nigetha tubange igongona rĩrĩ na igongona rĩrĩ ũguo mũrona rĩbangĩtwo rĩbangĩirwo kũrĩa Kangarĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũgarũ mũno na kũrĩa kũngĩ tondũ tũtanyaga igongona rĩbangĩrwo mũciĩ no nĩ twaugire tondũ Jakubu nĩ okire kũrĩa gwitũ Kangarĩ na agĩtĩkĩra gũikarania na andũ a Kangarĩ wega nĩ tũmuonaga maũndũ-inĩ maingĩ tũkiuga nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nginya maũndũ maya marĩke. Tũrĩ hau nĩ tũrarĩ na andũ aingĩ ona andũ a family nĩ maratũsupportire mũno ona me gũkũ nĩ tũraikara tũkĩaranagĩria nao magatũsupport na njĩra nene. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga tondũ maũndũ nĩ mekĩkĩte no gũcokeria andũ a Kangarĩ ngatho na mũndũ wothe ũranyitire itemi nĩgetha igongona rĩrĩ rĩa maitũ rĩagĩrĩre na nĩgetha njikare thĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ wa mathaa. Nĩngũria andũ arĩa othe tumĩte Kangarĩ kĩrĩa gĩtĩo kĩrĩa ingĩmũhe no kũmũrũgamia tu nĩgetha andũ mamenye andũ arĩa marabangire maũndũ maya nĩgetha tũkĩigue atĩ nĩ tũ appreciated. Andũ a Kangarĩ please harĩa hothe mũrĩ ĩtĩkĩrai kũrũgama. Andũ a Kangarĩ rũgamai na igũrũ andũ a Kangarĩ. Asante. Mahũrĩre ihe andũ acio a Kangarĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutĩte kũheana indo cianyu na mathaa manyu. Rĩmwe tũrathiaga na mbura tondũ mwĩ kũrĩa gwitũ nĩ kwa mbura tũrauga atĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra Jakubu na tondũ maitũ nĩ ahurũka kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũmĩrĩria family tũmere magĩe na hinya na Ngai nĩ ekũhanda ithenya rĩu nĩ tondũ nĩwe ũheanaga muoyo na nĩwe ũheanaga maũndũ mothe. Koguo ithenya rĩu no nginya rĩngĩthinga nake mũthe tũmũhoere mahinda mega ona rĩrĩa atigĩtwo nĩ mwendwa wake aigue omĩrĩirie. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Asante. Reke tũmũ appreciate wega. Marapreciate kabisa chairman witũ Kidero kuma kũrĩa Kangarĩ nĩ atũ-coordinate wega na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie na nĩ ngwenda kũhutia hanini mwena wa thirikari tondũ no korwo twĩna representative ũmwe gũkũ kana hihi sub chief kana chief kana mũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo nĩwe na ndĩrona twĩna MCA witũ gũkũ nĩ ngũmuonete ndareciria nĩ ndĩmũĩ no niĩ ngoragwo njũĩ andũ othe na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ũguo hangĩkorwo hena mũthuri wa itũũra kana chief kana assistant chief ũkinyĩte nĩ ngwenda gũkũhe kanya gaka nĩgetha ũgwete kiugo kĩmwe. Aya tiwe Ngai kuona gĩtarĩ wa itũũra rĩrĩ nawe he mũndũ ta ũcio ũtũmĩtwo nĩ sub chief kana chief kana mũthuri wa itũũra hangĩaga nĩ mekũrũgamĩrĩrwo othe nĩ MCA nĩ tondũ akĩrĩ gũkũ. Ũguo rekei tũnyitithanie hĩ citũ nĩgetha twĩtĩkĩrie wa Kambera nĩgetha nake atũgeithie MCA witũ. Nyitithania ihĩ wega
Nĩ wega. Mũtireke tũmũhũrĩre hĩ wega nĩgetha oke atwarĩrie. Mũnengere mic. Karibu sana MCA. Bwana asifiwe. Haleluya. Mũthenya nĩ ngũgũthikagĩrĩria, koguo nawe ũthikĩrĩrie. Nĩguo? Nĩwe kwaragia haha? Tokĩra. Mũrata ũrĩa watwarĩrie kũ? Wa gũkũ? Athiĩ kũ? Nĩ athiĩ mũtumia? Eha. Ũkĩra. Na mũhunjia wa mwena ũyũ na mwena ũyũ ikarai thĩ. Wĩ ũnyitithanie twarĩkia mũtaimĩte gũkũ mũikare thĩ na bamĩrĩ icio rĩu mũgũtũheage mũhe bamĩrĩ nĩguo andũ aitũ. Nĩ hagĩrĩire nĩgetha mũthuri kana mũrata witũ mũthee ũguo mũraiga kwagĩra nĩguo. Ndikwenda gũkĩoya ihinda inene. Niĩ njĩtagwo wa Kabera brother. Nĩ njũĩ nĩ wahehererwo nĩ ũcio mwĩ nake hau. Ona niĩ nĩ ngucagia ĩrio. Koguo ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ angĩkorwo twĩna andũ a rika rĩakwa haha. Andũ acio rĩngĩ mendaga gĩtĩ gĩkĩ kĩa wa Kabera ndimaimaga ihinda tondũ ona niĩ nĩ ndaheagwo nĩguo. Miki meko andũ arĩa mũnyambũraga nao ndũgĩũke ũmarũgamĩrĩre. Ndũke Miki. Rĩu nĩo manyambũraga gũkũ. Chap chap Miki. Nĩ arata. Ũka ũmere kana no ũratindĩkana na kĩrĩndĩ kana nĩ atĩa. Ngai no ũgũkũrathima. Gaka. Nĩ ũkũhe kau. Andũ a Mwathani ndamũgeithia mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Harĩ twajĩtwo Mixon gũkũ nĩ mũciĩ. Ũrĩa ũkwarĩtie haha ekwarĩtie cũcũ gwake nĩ haha maitũ itũ imĩte oro haha rũgongo. Ena mwanake wa gũkũ mathomete na maitũ itũ kana mami witũ. So ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Pole sana guka. Nĩ Ngai wĩkĩte ũguo na ihinda rĩa maitũ nĩ rĩkinyĩte rĩa kũhurũka. Mbere ngwamba kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũmbunge ũrarũgama gĩtĩ wĩtagwo Jimmy Mbaki na nĩ okĩte na njĩra yake. Niĩ nĩ njũkĩte tũkonana na guka tũkonana na Karo na nĩ okĩte na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩonana na ũmwe wa family thĩinĩ wa family ĩno ya Mzee Kabogo. Nĩ tũcemanagia na mzee mũkũrũ tũtiracemanagia tondũ nĩ akĩanjiririe gũkorwo na tũmathĩna. Niĩ ndamuonete rita rĩmwe ũguo gũkũ ndikoretwo ngĩgĩkorwo kuo mũno tũragĩũka macaka na ũhoro ũcio ũrakĩagĩra. Rĩu mwecimiwa gũkũ ithe ndakĩrĩ gũkũ na ithe ndakĩrĩ na indo. Mwecimiwa itũ githĩ ndarĩ na indo na nĩtũĩ akiuma gũkũ ithe ndararĩ na itinga ĩrĩa ĩno. Ithe tũtiũĩ akiuma gũkũ nĩ agũtigathondeka barabara ĩno nĩgetha ĩkagereka wega. No nĩ andũ mathondekete barabara ĩyo ithe matikĩmuonereirio ũrĩa ĩhana. Ũguo barabara ĩyo no ĩthondekeke no ĩrĩmĩke na no ĩthiĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha mzee ũyũ agĩtua kumĩra kana family yake magĩtua gũka kũmũcerera kana andũ a kanitha magĩtua gũka gũcera kũndũ gũkũ. Yes. Magokaga makagera njĩra njega na magakorwo magĩthiĩ na barabara ĩyo ĩrathondekwo kaũndũ kanini mũno gũturĩrwo drainage ĩgagĩkĩrwo tĩri gatagatĩ ũhoro ũcio ũgakorwo wĩna solution njega. Ĩtiguo nĩ nderĩte mwecimiwa tondũ twarĩ nake hĩndĩ ĩmwe na ngĩmũhengere agenda ciothe iria arahũthĩra mahinda-inĩ maya. Ngĩmwĩra athondeke dispensary haha Iganjo atige legacy dispensary tutige gũthiaga Kamauha nĩgetha ona mũkũrũ ta ũyũ angĩgĩa gathĩna ekwamba kũgĩa na first aid harĩa rũgongo. Ĩtiguo o harĩa igĩkĩrwo mũnanda-inĩ nĩ ndamũhete agenda icio ciothe kĩndũ kĩrĩa kĩte ndahotete kũ implement na arĩa mogithe ndigũgĩũka kũ implement na ũhoro ũcio wagĩrĩre tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũgĩtiganagĩrwo kana ngũgĩtũra nyongete. Asante. Na githĩ ndĩkĩgimbagaraga nyongi. Asante. Ũguo ũhoro ũcio nĩguo turenda maendeleo ena mbeca thirikari ya kaunti nĩ mwete mbeca na nĩ tũĩ nĩ egũtũhengere maendeleo thĩinĩ wa Kamauha aremo njoke tũtindĩke hamwe. Asante. Bwana asifiwe. Rĩu atati arĩa bekie nĩ mũranyita
maragio ndo uthondeketwo mikino nie ndirarutire mbeca bara thonde no gioka ukoragia ni urathondekete bara nie ndirarutire mbeca ndirathonde wa muiria ndehete iti riu niguo mandindika no ti uhoro ndi hamwe nao araiga ndina mbeca na ndangikwira hari aracio na ngai akimurathime amwike wega tindika murwawa no ndukanarie ciende waria ciende no gutiorite agekura na nie ngathie nyongereire ta riu wanjikira kura muno tondu nie ndirathondekithirie bara iyo ndiraheana ke mbeca mararuta wira ucio I wish ni ndirakuonete na riu nyongerere 2,000 tukimithondeka ndenda kuga nie njui na muheo mai kahora nigetha tutwarane na ihenya na nie MCA ni ndikagia na ihenya. Yes. Nie njui mwari wa ire witu uyu please ole twiga mutiga kinegene ni mukuheo na mai ni maingi na maraigwa ndenda atiriri nie njui mwari wa ire witu riria mwiri wa rwarire akirehwo thibitari ni akaro na family arehwo thibitari MC andu aya manyitanite kinya na cia kangari kiria maitu angiaheirwo ni mamuheire na twari nao na tutiatiganire nao kinya ria amwe tuokaga nao ngamarehe ikiro utuku thagita cia utuku ni mwarikia kuheo mai haya ni magithira ndiye mugwika atia ndenda kuga atia ndenda kuga he muthuri umwe ndathecithia biru imwe mbeca imwe gitigara na ndiye no akihurirwo thimu ahurirwo thimu mbeca icio ciendekanaga cia iguru agituma hau ndiye ni family yewe na ni njoketie ngatho muno uhoro cio ni watumire ngene muno ni kuona tutinaconoka ndagitari agitwira uria tugwika airetu aya mararaga kuria toyo ni ona ndiramuiguagira tha muno ona riu no ndirona uria mena thina ni undu wa mamu wao uyu arararaga ite-ini uyu mukuri ni uyu na yangi marararaga ku ni ngumuthaitha andu aitu muciari ni arorwo na twiringiririe aiko ni kwiringiriria tondu muciari athie ndagateithika ringi niguo koguo ndikwenda nie gukiria hau ngwenda gukinyia hau. Thank you. Andu aitu MC negere ndeke imwe okay. Andu aitu no ngumuthaitha na ndire na uru na andu amarenda giti nigugicokia ngatho mwanake uyu aiga ndaremwo na inyuĩ nĩ mũĩ niĩ ndiremetwo niĩ nĩ ndindĩkĩte na andũ a gũkũ nĩ moĩ nĩ ngeretie harĩa ingĩhota rĩu mũtino ũrĩa ũkoragwo wĩho mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ onagwo ta atararuta wĩra na mũndũ ũcio ũngĩ angĩũka rĩngĩ ona ndangĩruta ũrĩa mũndũ ũcio wĩ gĩtĩ-inĩ araruta rĩu nĩ hanyu andũ a Kamauha na andũ a gũkũ Ndorome uria mukaiga niguo akabera akarumirira. Oh yes. Ndingĩkorwo nĩ thũirie andu na ngaruta mbeca ciakwa tuthondeke barabara teyo. Ndingĩkorwo nĩ thũirie andu na nĩ mwena kũrĩa kwa Ngũrikũma kũharũrũka nĩ ngeretie. Ndingĩkorwo nĩ thũirie andu angĩkorwo nĩ ndĩroire mbeca ciakwa ndĩrathondeka bara rũgongo rwa thukuru. Ndingĩkorwo nĩ thũirie andu nĩ ndĩrakire natharĩ haha Ndorome. Ndingĩkorwo nĩ thũirie andu angĩkorwo njĩra ya Gakanga nĩ ndĩratheretie na nĩ ndĩracoka kuo andũ aitũ. Ndĩrenda kuga atĩa maya mangĩ mothe nĩ tũgeragia no barabara nĩ ũndũ wa maĩ na nĩ ũndũ wa mbura ũkona kwĩna thĩna. Koguo niĩ ngũtigĩra andũ wĩra mone andũ acio othe tũrũgamĩte nao kana tũrarũgama
no wagĩrĩire kũruta wĩra kuma 2027 kinya 2032 na mũtigatinda mũkĩenderio guoya Miki nĩ ariganĩrwo maraiga ndĩgathe na nĩ mũkuona ũrĩa ndĩkamwana mũranyita andũ aitũ ndĩkamwana nĩ wariganĩrwo nĩ kuuga ũguo no nĩ gũkuugĩra inyuĩ mũnjambie tu nĩ mũranyita andũ aitũ nĩ twanyita no mũguĩ ti kũraiha mũguĩ nĩ ũbai kana ũrũ aya magacoka makaiga mũndũ angĩthiĩ tamu igĩrĩ atĩ ndagĩrĩirwo gũthiĩ rĩngĩ nĩ andũ akama wa monire nĩ njagĩrĩirwo kũheo tamu igĩrĩ na rĩu ndĩraheo ya gatatũ na tiga ũguo ona nĩ makamaka ndathiĩ ya kana na ya gatano tondũ ndĩrĩ kamwana Ngai akĩmũrathime amwĩke wega nĩ tondũ woguo mweka atĩ gũkũ nĩ kwega na mũtikamake nĩ tũbangĩte mĩbango ya harĩa tũtigĩtie na nĩ tũgũthiĩ na mbere ageni aitũ mũgĩcoka ona we ũgĩcoka Kangarĩ mũcoke wega na Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na nĩ ũratũĩra mũno thank you Ngai amwĩke wega thank you asante sana ũraiga Kambera he nyingĩ atĩra no mwanake nĩkĩo ekĩraga t-shirt rĩu ndakĩrĩ arakũra kujitetea nayo rau no hega asante sana rĩu mwĩna wĩra mũritũ haha tondũ rĩu mwanake ũyũ rĩu thank you maũndũ nĩ mega na Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ tũthiĩte wega nĩ tũrĩ na andũ a kanitha wa Baptist tondũ hĩndĩ ĩrĩa na wateti maria wa kanitha nĩ mokaga makaria thayũ hanini nĩgetha hagathiĩ wega githĩ ti wega kũbalance maũndũ macio tũrathiĩ tũrĩkĩtie wona twarĩkia na andũ a kanitha wa Baptist na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ngũmũhe rwĩmbo rũmwe na ũmwe wanyu akorwo mũtungatĩri akĩrĩ ho nĩ kũgweta kiugo kĩmwe na njĩra ya ũkuhĩ na nĩgetha Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega wona twarĩkia ndigĩtie mũndũ ũmwe tu nĩwe ũkwaria on behalf ya siblings nĩgetha a conclude na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ na Ngai witũ nĩ agũtũrathima ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno kanitha wa Baptist nĩ ngwenda kũmũtĩa tondũ na wakorino nĩ magĩire na chance nĩgetha na inyuĩ mũtigagĩtigwo na thutha na ndĩona mũtungatĩri arĩ haha karibuni sana hũrĩrai andũ a Baptist hĩ nyingĩ ũguo ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na Ngai atũrathime mũtungatĩri no ũtũgeithie na no mũine rwĩmbo karibu mwathani arogocwo nĩ ndamũgeithia inyuothe na ngeicia andũ a mwathani mũrĩega ngugaga andũ a Baptist tunyitane na andũ a Gakĩrania aingĩ mũno arĩa tũrutaga wĩra kũndũ kũu hamwe nao koguo awakim inyuothe andũ arĩa maumĩte Gakĩra Wanjũgũna inyuothe arĩa tumĩte hau Stasi ukai nĩgetha tuine rwĩmbo rũmwe Bwana asifiwe mwathani akumio kiugo kĩrĩa ngwenda kwaria kamũira acio moke nĩgetha tuine rwĩmbo matũtongorie nĩ atĩ rĩrĩa mwathani atũrĩte na arutwo ake amerire nĩ athiĩ gũthondeka handũ na akĩmera nĩwe njĩra Bwana asifiwe mwathani akumio na koguo hĩndĩ ĩrĩa njĩra yagĩthondekeka yomwe witũ nĩ wega gwĩtĩkagĩra family tondũ tugaga nĩ njĩra Jesu nĩwe njĩra na nĩ tũina rwĩmbo na tũkauga ũguo na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ agĩthondekerwo njĩra ĩyo reke njĩra ĩyo tũmĩtĩkie tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa njega na nĩgetha rĩrĩa tũkauma mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũgatũrania nake Ngai koguo acio nĩ andũ a Baptist na andũ arĩa makoragwo na nyina Mwangi Gakĩra na Ngai witũ atũrathime na atuĩke wega koguo watoni hau na Wanjũgũna tũhe rwĩmbo nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na mũkena gũkũ nĩ ũndũ wa maicini kũrĩ bũrũri mwega wa gĩkeno kĩerũ ũrĩa ũgatũrwo nĩ arĩa makaima gũkũ thĩ mehumbĩte ũira wa gatũrũme rĩu gũkũ thĩ nĩ kuonekete aira arĩa mekumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani na ũrĩa Petero aimbũraga ciana cia Ngai ithiaga imwe na ũgĩ
ndeto icio nĩ njega rĩu mũtungatĩri wa nyina wa Mwangi nĩ woyũ koguo nĩ ũgũkĩaria tondũ tumĩte kanitha ũmwe wa Kĩbatisti. Thank you. Okuhe na njĩra ya okuhe please. Etagwo Pastor Esther Karanja, nĩ mũhonoku, ena Jesu, nĩ ũtungataga nyina wa Mwangi na family yake, Ngai witũ amũrathime. Amen. Thank you so much. Thank you so much. Reke itũrĩre andũ acio hĩ nyingĩ, andũ a kũrĩa Gakĩra na andũ a kanitha wa Baptist. Thank you na inyuĩ nĩ ũndũ wa kũnyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ, na Ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima na nĩ atuĩke wega. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Jacob nĩgetha arie on behalf ya siblings na nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Mũthuri ũyũ nĩ ayũmĩrĩirie mũno na nĩ tũkoretwo na ithuĩ tũmũnyitĩrĩire na ũhoro ũcio ũgathiĩ wega. Githĩ ti wega ũguo? Mũhũrĩre ihĩ nyingĩ ũguo, hĩ nyingĩ ũguo, na nĩ ekwenda kũgweta kiugo kĩmwe goko haha ũguo mbere na Ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima. Karibu sana. Mwathani arogocwo, tumukumie Yesu Kristo, kumia hĩndĩ ciothe. Ngai witũ aheo goci. Mũrega inyuothe na ndĩ mwega, ndĩtagwo Jakubu Gathogo, ndĩ wa kerĩ kuma mũico wa mũtumia ũyũ gwĩtwo Grace, na nĩ ngũhoya Ngai mũno andeithie kũmĩrĩria mũno makĩria ngĩũka kũgathĩrĩria tondũ onakorwo no haritũ nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ aratũhete mĩaka 79 ĩrĩa tũraikarire na mami witũ, na nĩ arakoretwo arĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ nĩ aratũthaithanagĩrĩra na mahinda marĩa arahotaga gwĩka ũndũ nĩ arahũragĩra mũndũ o wothe agatigĩrĩra ũrĩa ahana. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Nĩ ngenete mũno onokorwo nĩ mwacokerio ngatho kana hihi nĩ mũgũcokerio nĩ chairman witũ wa kamiti mũcemanio witũ ũrĩa mũnene tũrawĩkagĩra online, na nĩ tondũ wa andũ arĩa hihi tũrahotire kana marahotire kũrũgama na ithuĩ na angĩ tũtoĩ mararĩ kũnene, ingiuga Ngai wa mweke atĩa amarathime. Mũtugo wa mami witũ ũrarĩ kwĩnyihia na gwathĩka na mũtitũ, no nyende kwĩra andũ a mũtugo wa mami witũ. Koguo mũndũ gwĩtwo Amerika ũkaũndeithie twĩre andũ a mũtugo wa mami witũ na nyina wa Steve harĩ ũrĩ na arata akwa metagwo Gen Z, tũtirĩ tũrakinya harĩa hawa Esther. Karibu sana Archbishop Joshua, nĩ ndamuona na heo gati haha ũguo mbere. Tũmwĩre mũtugo wa mami witũ nyina wa Amerika na wa Lydia ũkaiywo haha mbere hena itĩ na mũndũ gwĩtwo Kweri na Humu nĩ ndĩramuona hau, mũke mwĩtĩkĩre twĩre andũ a mũtugo wa mami witũ na ũrĩa mami witũ arakoragwo hana, nĩgetha arĩa twatigwo ciana citũ ti kũina tũkũina, mũthikĩrĩrie nĩ tondũ mũtugo ũcio wa mami witũ no nyende mũkorwo naguo nĩgetha Ngai witũ tũteithie. Karibu. Hena itĩ haha mbere hakuhĩ na DJ please. Hena itĩ haha ũguo mbere. Karibuni sana. Igua inyuothe mĩtugo ya ũthingu ya atumia na airĩtu arĩa tene, igombo theru cia Mwathani ũirwo nĩ thano tugie na ũreri na kwĩnyia na gwathĩka atumia na airĩtu na tũirĩtu Isara nĩwe wamonirie gwathĩkaga igombo theru cia Mwathani ciaiyũirwo nĩ thano tu
ina uholeri na kwinyia na gwathi kaleve kanduga ta theru ya kwiyokwo yoganĩirwo nĩ andũ othe akĩrathimwo igombo theru cia mwathani ciaiyũirwo nĩ tha no tugi na uholeri na kwinyia na agwathi kalea nĩ akwĩrĩa gĩthikwo makivela Miriam wagoceirwo Ngai rũgendo-inĩ igombo theru Isaiyũirwo nĩ tha no tugie na uholeri kwinyia na gwa kadevula nĩ atũmire ita ina nĩ agocithirie rĩtwa rĩa Jehova igombo theru Isaiyũirwo nĩ tha no tugie na uholeri kwinyia na gwathi. Amen. Thank you so much. Ihurĩrai kũrĩ nwacio rũhĩ. Nĩ mwaigua nĩ maria ũhoro wa mũtugo wa maitũ na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mũno na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Anko Gibson nĩ tũkwarĩtie hĩndĩ ĩrĩa toima kuo no mũtumia wake nĩ ekũrũgama na igũrũ ageithia andũ ũguo nĩgetha andũ othe mamuone on behalf yake na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ public demand ũguo ũcio nĩwe mũtumia wa Anko Gibson na Ngai wa muone egũtũrathima. Ndĩrathiĩ nengete ũguo tondũ ndĩrerwo father hakuhĩ kũingĩra nĩ kũingĩra araingĩra na nĩgetha tũgĩthiĩ tũrengete ũguo na nĩgetha maũndũ makorwo me mega na me hora no wega rĩu ĩgĩikũrũ kata mũiki agetheire mũthuriwe arĩ no kengi mũnene kũu gũtirĩ hekarũ ni tondũ mwathani we mwene nĩ hekarũ ya igũrũ ndonire Jerusalemu ĩikũrũ kata mũiki agetheire mũthuriwe aiguire nderwo nyandĩke tondũ nĩ makwĩhokeka na nĩ makinya ndonire Jerusalemu mũthuriwe arĩ na keki mũnene ũra rũhĩ rwaku ũguo tũgoce Ngai wa igũrũ. Haleluya. Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wambarario wĩ wa magegania wĩ mũnene niĩ ndĩna riũa na mweri itirĩ na theri nĩ ngoro-inĩ tigu nĩ kĩoĩ kĩano kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega makĩria nĩ thana rũgarũrũ nĩ kĩo ndirikanaga makĩriganĩra wega wanyanja niĩ tumetagwo ikeno makenagie Ngai na nĩ ng'aragu nĩ wega makĩriganĩra wanjĩkire wega nyonyama nĩ thutha wa nduma yothe
no iraria riothe aningu iriria mao kagirira thutha ora roro kuguo tugacomothani ora roro kuguo twerekeire Eli para de ya gelerio Eli ya maide para ide Ao atani wa Ai ale de ane ko Ari Eli ya mao na me dolere ao Age Ekada isita situmae Mwaziva kwa neono anyamanene Onige Oratora kumagio Ene kwa Yesuanete Emwega Jesu Elewo morena rotio Ginyame Enia nionene Orare mwenye katigera Kaigwa kwaya Orea wakeire Gona ni setego kogo mele ni mwa mwega je kiamana le wo mole na rozio e mole nyole monele e me aku ego kinya aide aku gosoka kwa mwathani mole e ni dato ira de mweraga e mwelira yo na makiwa igo e ni la kuereire Emera kwa igoro Eninye mwadhani wanyu Emutatekagia Amatekagia Emane guayo Amaki wa igoro Nikuereire Etado oremi wanyu Era kwa igoro Neme Otora Waga Emoru Ariage moragia Denato Koimari 1, 2, 3 kamata Basi bana asifiwe Ikaraithe nigetha tuthie hau hangi na Ngai wa muone guturathima riu tondu wa bishop wa itura riri na wakora tugeithanitie tukarikia na father ni arikitie gukinya hi just one word Keijo kanyaka ndimugeithie murega inyuothe imuno Jesu ni muriithi itungigioka Gitagwo Joshua nie na Jesu twi ndugu ni tondu wa kuhonokia Ngai amurathime asa kanitha-ini no tutanaingira kanitha tondu rugano rwitu tuguthomerwo father akinya igongona-ini na tutire na ng'ano nyingi scanner rwendo rĩa mena smartphone no mũscan rugano hau nĩ rũgũka thimũ-inĩ cianyu na nĩ mũkũhota kũrũthoma andũ arĩa nao me WhatsApp group ndĩreciria WhatsApp group rĩu thikũ ici tũtitindaga na maratathi maingĩ githĩ nginya hau tũtithiĩte wega mũndũ ũgwĩtwo Karanja wĩharagĩria thutha-inĩ wona twakĩrĩkia igongona na Ngai wa muoyo amũrathime hũra ikarũhĩ kanini ũguo tuge atĩrĩrĩ thayũ wa Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mũrĩega tũkumia Yesu Kristo ũnene wa Yesu ũroka na arĩ haha nĩ okĩte na tũrenda twambĩrĩrie nĩ tũngĩmũhoya twana twambĩrĩrie igongona okorwo nĩ kwerwo kũrũgamwo mũgakĩrũgama nĩgetha tũhote kũnyitana igongona rĩrĩ ũrĩa mataratara gũthiĩ kĩheanagwo tondũ MC nĩ atũtwarithia wega mũno reke nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndamwenda mũno Ngai amwoya kũrathime na kuongerere kĩheo kĩu gĩthiĩ na mbere na wangenia mũno ĩkie na ndaigua no kũragĩũka ageni ndaigua wetwo werwo wĩ ngathĩ ĩrĩkũ
no kinyagia tutamburaga tondu ndona ithu tukiri andu tukiri uhoro-ini wa Ngai ngugiciria ni tukorwo twi hamwe reke twambe no twikire rwimbo we kamira kana ureke makini tumukumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ wega kũrĩ inyuĩ mwĩtĩkĩte gũkinya ithuothe. Nĩ wega mũndũ wothe ũrĩa wĩna ngobia ũkũhota kũruta ngobia, na mũndũ wothe ũmũte handũ ũkũhota kũrũgama. Hĩndĩ gwatuĩka kũrũgamwo please reke ithuothe tũrũgame. Nĩ wega. Karibu. Tũkĩũria ithuothe tũrũgame. O ta ũrĩa Yesu nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, ũguo noguo Ngai akarehanĩria nĩ ũndũ wa Adamu-rĩ, no taguo andũ othe magacoka muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ũroikara na inyuĩ kahinda-inĩ gaka ga kĩeha. Mwathani ũnengere Grace Wanjirũ kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro kuma mũromo wa irĩhĩro. Mwathani ũnengere Grace Wanjirũ kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Tũgĩũkĩte gũcerera-inĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ, tũgoka na ithuĩ kũririkania atĩ Grace no gũtũtongoria atũtongoria, ona ithuĩ tũrĩ agendi thĩinĩ wa rũgendo rũrũ, na koguo tũkĩhoera mũciĩ ũyũ
Itu Baba witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ndarathima mwĩrĩ wa Grace na maĩ marathime ma kũririkania mũthenya ũrĩa wabatithirio, mũthenya ũrĩa mũthure Paulo atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ gũbatithio twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, na twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩ twathikirwo hamwe nake nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũkumio wa ithe, ona ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ, nĩ gũkorwo tũngĩhanania na Kristo thĩinĩ wa gũkua take, nĩ tũkanyitanĩra nake thĩinĩ wa iriũka rĩake nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Githomo kia mbere turathoma ibuku rĩa Job 19 kwambĩrĩria 1 nginya 23 27a. Guthoma. Hĩndĩ ĩyo Jobu agĩcokia akĩũria atĩrĩ, na arĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, na arĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciakĩrĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai, nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 27. Icokia rĩa thaburi. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa.
Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ingĩgĩtigĩra ũ? Mwathani niwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa. Ũrĩa ũngĩkĩmakia nũ? Icokia. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani, na nĩguo ndĩthingataga, nĩ atĩ njikarage nyũmba ya Mwathani matukũ mothe ma muoyo wakwa, ndĩonagĩre wega wa Mwathani, na ndĩtũragĩre ũhoro kũu thĩinĩ wa hekarũ yake. Icokia. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani, igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie ũthiũ waku. Mwathani, nĩndĩũrongoragia, tiga kwĩhithĩra ũthiũ wakwa. Icokia. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Guca njĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo. Ingĩrĩ kũhoteka, eterera o Mwathani, gĩa na hinya na wĩyũmĩrĩrie ngoro. Ĩni no gĩeterere Mwathani. Icokia. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani niwe utheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Wisama na ũhonokio. Haleluya, haleluya, Aleluya, aleluya. Amu ũrĩa awa ekwenda nĩ atĩrĩ, atĩ mũndũ o wothe ũrorete Mũriũ na akamwĩhoka agĩe na muoyo wa tene na tene. Na niĩ nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Mundu ũngĩhota kũrũgama etĩkĩre arũgame tafadhali. Mundu ũngĩhota kũrũgama harĩa arĩ tafadhali tũrũgamei. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma injĩrĩ theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. No Aburahamu agĩcokeria gĩtonga kĩu atĩrĩ, Mũriũ, ririkana rĩrĩa ũrarĩ muoyo ũrakoragwo na maũndũ mothe mega, nake Lazaro arakoragwo na maũndũ mothe moru, no rĩu arĩ gĩkeno-inĩ nawe ũrĩ ruo-inĩ. Hamwe na ũguo-rĩ, gatagatĩ-inĩ gaitũ nawe hena mũkuru mũriku, ũguo atĩ andũ arĩa mangĩenda kuma gũkũ moke kũu, kana moime kũu moke gũkũ matingĩhota kũringa.
nakĩo gĩtonga kĩu gĩkĩra Abrahamu atĩrĩ, baba ndagũthaitha ũtũme Lazaro kũrĩ andũ a nyũmba itũ, nĩ ũndũ ndĩna ariũ a maitũ atano, athiĩ akamakanie nĩguo matikanoke kũndũ gũkũ kwa ruo. No Abrahamu akĩra gĩtonga kĩu atĩrĩ, ariũ a maitũguo nĩ megũkanio nĩ Musa na anabii, acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria. Nakĩo gĩtonga gĩgĩcokia atĩrĩ, baba Abrahamu, acio ti iganu, korwo mũndũ ũriũkĩte kuma kũrĩ arĩa akuũ no athiĩ kũrĩ o rĩ, no merire mehia mao. Nake Abrahamu agĩcokia atĩrĩ, angĩkorwo matingĩigua Musa na anabii rĩ, ona mũndũ angĩriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ matingĩmũigua. Injili theru ya Mwathani. Ĩtĩkĩrai gũikara thĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgĩũkĩte gũ celebrate ũtũũro wa maitũ Grace, na Ngai nĩ aramũrathimĩte na mĩaka, arahetwo na akaheo nginya bacici. Mĩaka 79 nĩ kuga atĩrĩrĩ, maitũ ũyũ nĩ eyoneire maũndũ maingĩ, na ota mũthure Paũlũ nĩ arũĩte mbara na agatigĩrĩra nĩ eka atĩa, nĩ ahotana. 79 years. Koguo ona tũkĩrĩraga, ona tũgĩcayaga, tũkĩũmĩrĩria mũthuri wa gĩikaro gĩkĩ na ciana ciake, maitũ Ngai nĩ aramũhete mĩaka, akamũhe nginya capacity wa kuona nginya twana ciana cia ciana ciake ciana irakinya 38. Mũtumia ũcio ararĩ mũrathime, arĩ mũrathime kana ndararĩ mũrathime? Arĩ mũrathime biũ. Ngai nĩ aramũrathimĩte, na koguo nĩkĩo tũkĩte gũ celebrate ũtũũro wake. Tũcemanĩtie gũkũ kanitha cia mĩhĩrĩga yothe, na ngakena ona ngĩona ndirĩ ndakora kanitha mũingĩ wĩna akũrinũ. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmũkora gũkũ, karibuni sana. Na kanitha iria ingĩ ciothe igĩũkĩte, ndaigua nginya kwĩna bishop, ndaigua kwa gwetwo bishop ndĩ na hau thutha. Gũkũ Archbishop kũ oe guoko na igũrũ, nĩ twakũ recognize. Thank you mũno, asante sana. Koguo tũgĩũkĩte nĩgetha tũhe maitũ witũ a decent burial, tũmwĩre o ũguo ararũire mbara na arahotana, tũmũhoere nake Ngai amũhe ũtũũro wa tene na tene na mwamũkĩre thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa twaigua, thĩinĩ wa injĩrĩ twaigua ũhoro wa gĩtonga na mũndũ warĩ mũthĩni. Mũthĩni ũcio nĩ tũĩ rĩtwa rĩake, etagwo ũũ? Lazaro. No gĩtonga tũtiũĩ rĩtwa rĩake. Bible ti kũhĩtia yahĩtirie ĩgĩtigĩrĩra rĩtwa rĩake, yamũtigĩrĩire nĩgetha ithuothe twĩkĩre marĩtwa maitũ hau, twĩyone like that rich man. Na ũkĩigua mũndũ ũcio akĩrwo arĩ mũtongu, arĩ mũtongu, arĩ na indo, no Ngai nĩ amũhete kĩgeranio kĩhũthũ mũno, akĩmũhe Lazaro. Na Lazaro igagwo kũrĩ andũ maranegena gũkũ, kũrĩ andũ tũgũ punish kwaya. Nĩ inyuĩ mũrĩtongoragia na inegene? Ngai nĩ mwega, na inyuĩ gĩtonga na Lazaro. Koguo twauga gĩtonga gĩkĩ kĩahetwo kĩgeranio kĩhũthũ mũno, ahetwo mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Nĩgĩtheke atĩa na Lazaro? Amũtungate, amũhe irio, na rĩngĩ amũgũrĩre nguo onokorwo ti cia goro. No gĩtonga nĩ kĩahetũkire kĩgeranio kana nĩ kĩagũire? Nĩ agũire. Twĩragwo gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tuonaga handũ mararanĩria na Lazaro. Gĩtonga gĩekĩrire rũgiri, was very much unconcerned, ndatindanĩire na ũtũũro wa mũthĩni ũyũ gwĩtwo Lazaro. Hihi kũrĩ wĩonaga Lazaro tarĩ mũrume, tarĩ mũgeke, no wĩonaga arathimĩtwo, onaga arĩ mbere kũndũ kũnene. Na ndĩũragia ciũria igĩrĩ tu, gĩtonga gĩkĩ kĩagire o thani ĩmwe. Ngai nĩ mwega. O thani kĩ? Na andũ a kanitha ũrĩa matiranjarĩria. Ngai nĩ mwega. O thani kĩ? O ĩmwe. Tori ũcio ũngĩ thani ĩyo o ĩmwe ya irio njega. Agire o kamũgutho karĩa gathiru,
ona kana karia gatagiikarite wega tutwiragwo Lazaro ni acionagwo ironda niki ni ngui agirio ngui we mwenjega ya kuhe mundu gwitwo Lazaro wiyendi ndahutirio ndaumirio na muthenya no mwatwikite compassionate ndageire na tha hii tole turona bururi utari na tha hii nari arwaru hii na macukuru hii nari ahutu turatura thini wa mahinda andu matirahutio ni uturo wa andu aria angi uguo noguo gitonga giki giikarire na Lazaro ariaga ruitiki aconagwo ironda ni ngui na mundu ucio ndahutirio twiragwo ekiraga nguo cia gakani muthemba uria mwega no tukero ihinda ni ria kinyire na ere magikua na makua magikora kundu gutiganite muthini agikora hakuhi na githuri kia Ibrahimu nake gitonga ri agikora kundu acayaga kundu anyotete na for the very first time nirio onire bata wa Lazaro tondu ni aratumana akauga awa Abraham ira Lazaro koguo ndaramuona ta mundu aramuona ota ngombo mwire andehere mai tondu ni nyotete riria ringi riothe ndonete bata wa Lazaro no ru niona but it is too late rimwe ni twetagirira when it is too late no Abraham akamwira ati no twende gukuhe mai no gatagati-ini gaku na ithue hena ki ni mukuru munene muno no wenjete mukuru ucio tini Ngai ni mwega andu a kanitha uria no wenjete mukuru ucio mundu ukumenya ngiri mukuri ucio wenjiro o hindi ria mundu uyu agire kumenyana na muthini agikira ebaria no rinjire mukuri ithu ni ithu twenjagira mikuri ithu ni ithu twikagirira baria akiheo Lazaro matume ndugu na amuteithiririe no ndonire bata wake akimutesa akimunyoruria na ndonire tari mundu wa bata hindi iyo ni athire na mbere na kurikia mukuri hihi we na neighbor waku ri mwikiraga baria kana mwakaga darasha tori ucio ungi we uraka ki ni mukuru kana ni darasha ya gukinyira your neighbor hena mukuri munene muno ndangihota guka akaberia gucaira brothers na sisters ciake iria atarakoragwo na bata nacio mbere riu ri aiko uguo niguo gutarie guku gutikiri kwega awa Abraham ndaguthaitha utume mundu athie kuria thia mere guku tikwega riu ni ambiria gukorwo na tha na concern but it is too late rimwe na ithu kuri hindi tugiaga na tha but it is too late ugetera nginya hindi ria maundu mekire atia mathukanire biu no Abraham akamwira atiriri gutire mundu ukuma guku athie naku okorwo matiguthikiriria cio menao father toyo rahunjia aria angi othe me guku if they will not listen to those ones gutire mundu urauma guku ona uma matiritikia meguikara o uguo ithuothe gutire mundu tahetwo Lazaro wake o umwe witu guku gutire mundu tari na Lazaro wake tori ucio ngi Lazaro waku no who is your Lazarus Lazaro waku no akorwo ni mutumia atumia no mutuike Lazaro muruhaga murituhaga Lazaro waku no akorwo ni muthuri waku Lazaro waku no akorwo ni mwana no akorwo ni your neighbor who is your Lazaro no cio Ngai akuhete no akorwo ni muritu hanini no Ngai akuhete murigo ucio to nioi no uhote gwika atia no uhote kuukua so who is your Lazaro no cio Ngai akuhete agakuigira murango-ini haku no cio Ngai arenda uteithie na ni uregete kumuteithia ni uregete gwika uria Ngai arenda ni mwana uriku ucio turite wikitie nja na Ngai ni arenda wiki undu ni mwana uriku ucio turite uhinyiriirie agakorwo ena ngoro nditu is your Lazaro
koguo ithuothe tukeyuria ati no tutheke gitonga giki kia Lazaro no ithuothe gutie mundu tari na Lazaro wake. How much are you loving your Lazaro? How much are you taking care of your Lazaro? Na Ngai akuhete kigeranio kiu kia Lazaro nigetha akurathime, nigetha akuhingurire mirango. Toko Lazaro ucio ni uturite anyitiriire rathimo ciaku, ukaga kugia na breakthrough, ukaga kugia na connectivity, because you are not loving and you are not taking care of your Lazaro. Nake maitũ uyu arari Lazaro wa muciĩ uyu, maitũ uyu Grace arari Lazaro wa muciĩ uyu, kuri muthuri wake, kuri ciana ciake. How much did you love your mother? Ari your Lazaro aria muracirikaga kanitha nake, ona arata ake, ona aria metainwo nake. Mahua maya maigereirwo haha, ona maya maitikite haha na maranunga wega na mathakatake. Maitũ uyu ni aramona, ni aramona, ndaramona, na niguo me mathaka na makengu. Ona ithanduku ri ndariona ona ikonerio muciĩ wake, no ihua riria araheirwo ari muoyo niria ihua riria ithaka muno, niria ihua riria ikengu muno. We wamureheire kaburana oko guku ni kugiaga heho mweri wa 7 agigekira akigwo rugari. We wamureheire kamutu agikoma wega. We wamureheire gacukari akinyua ngai cia guku igikanduka wega akigwa wega agikurathima. Riu nirio ihua riria ri cama, riu nirio ihua riria ithaka muno, riu nirio ihua riria ikengu muno. Tuga mahua maya ndareka atia, ndaramona. Gutire ihua ithaka ta riria mundu aheagwo hindi iria e muoyo. Ira ucio ngihe mahua makwa ndi muoyo, mwire wega ucimairite rwage mwire he mahua makwa. Riria uramona, riria uramacama ukaigua cama wake, cama wamo. Rimwe kuri hindi guthia ukaigua mathiko riria makinya, nirio kuragia na andu marerutira no kugura ithanduku, no riria arabataraga ndawa cia ciringi 200 ndaronaga. Riria arabataraga kuona mwana wake ndaronekaga, no mathiko magia ni areka atia, ni aroneka. Guthiaga kugukagia marutha ma mathiko, no marutha ma guka kuona mundu murwaru matiekaga atia, mationekaga. Aciari itu ni marabatara wendo witu, endwa aitu ni marabatara wendo witu. Riu ni rwendo ruria rwama, riu nikuo Ngai aturathimaga, kuu nikuo Ngai atugacirithagia hindi iria tweka wega. Riria twarehe mahua ta macio amanyita na moko make, agweta ciugo cia kirathimo, macio nimo mahua maria makengu muno, the very beautiful ones. Nigetha tugiuka haha ri turoka gwika kirio ri twikite kuma ngoro-ini citu, that we have taken care of our mother, that we have taken care of our shushu, for that we have truly loved her. Not kugemia ciana na aciari itu, twenda guikara wega, twende aciari itu magatũrathimaga. Kirathimo gikirite ithomo cia mithemba yothe, ona ungigia degree na ugie PhD iretagwo poor head damage, na nduri kirathimo kia muciari, you go nowhere. Kirathimo kihana cabi niwe thiaga iria itagwo master key. Ko kirathimo kihana cabi iyo githiaga kihingurite mirango yothe, wathi kuria wira njira igathi cikite atia, cihingukite tondu wa kirathimo kia muciari. Na ithu aciari no twiragwo ni buku ati na ithu tutigatume ciana citu igie na ki na kinyiria, tutigagitumire wira ucio ati turu ni turathimanaga, nake Ngai no onaga tutigike misuse kirathimo na maundu maria matari mega. Macio ni mageke, macio ni marume. Reke itwethe cabi ya kirathimo, reke tuheane mahua maitu hindi iria twi muoyo, tutigetere nginya hindi iria gutukire, tutigetere nginya hindi iria guthukire biu nirio turatengera gwika wega. Aca, reke muciari waku okorwo ariho o riria na hinya ni aria kanyama, gukira ukamuguragira hindi iria ari mibira-ini ya thibitari, and you are there
all along. Reke akene na akwire ni wega, akwire Wangici ũrorathimwo, Kamau ũrorathimwo, tuheane mahũa maitũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e muoyo. Kaega karĩa ũngĩhota gwĩka, don't wait for tomorrow. Hallelujah. Kawega karĩa ũngĩhota gwĩka ũgeke ũmũthĩ. So we live the present moment. It is not about tomorrow, it is about today. We don't know about tomorrow. We don't know. Nyumire kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, kũndũ kũraihu, na maũndũ marĩa ndoka ngĩonaga barabara ona gũkinya nginya gũkũ rĩ no irathimo cia Ngai. You are not guaranteed of tomorrow, but you are guaranteed of today. Ũmũthĩ no rĩo wĩna guarantee yarĩo. Ũmweke ũcio Ngai akũhete ũtũmĩre wega. Mũndũ ũcio mũriganĩtie nake tũrĩ sure biũ kana ũkarigania nake rĩngĩ. Ta mũrore mũhũrĩre gĩcimairo. You don't know. Ngai akũhe mweke, ndũkauge atĩ ũgakena rũciũ atĩ waka nyũmba ya ngoroba. Angĩkorwo ndũrakena wĩka ndoro, ona waheo ya ngoroba rũciũ ndũgeka atĩa? Ndũgakena. Angĩkorwo ndũrakena ũmũthĩ wĩka mabati, ona rũciũ no ngĩkagũrĩrwo runda, ndũgeka atĩa? Ndũgakena. So gĩkeno gĩtirĩ indo-inĩ. Ndoraga andũ amwe anene meho tũtakũgweta marĩtwa manyitĩte bũrũri ũyũ. Are they happy? So it is not about money. Ĩro ũcio ũngĩ is not about money. No ti cũcũ gakĩmwĩra rĩu arigwo wamwĩra ti ũhoro wa mbeca, ti ũhoro wa ũtonga. Gĩkeno kiumaga na thĩinĩ. How much you love your son, your daughter, how much you take care of them, ũrĩa ũmaragĩria wega, kũu nĩkuo irathimo citũ irĩ. Kũu gĩkeno kiumaga na thĩinĩ. It is generated kuma na kũu ngoro-inĩ thĩinĩ. Gĩtirĩ thĩinĩ wa indo, gĩtirĩ thĩinĩ wa kũndũ, aca kiumaga thĩinĩ witũ. Tũkĩhoe Ngai omĩrĩrie mũciĩ ũyũ, tũhoe Ngai omĩrĩrie ciana cia mũciĩ ũyũ, ona mũthuri wa mũciĩ ũyũ. Tũrie Mwathani amahe wega wake na moritũ marĩa mangĩkorwo magĩthiĩra nĩgetha mahote kũgĩa na breakthrough. Tũhoe Ngai tũgĩe na andũ ama, andũ marahunjia mũgambo wa Ngai na makaũtũrĩra. Tuonete ahenania aingĩ othe manyitĩte kĩrĩkanĩro, but they are liars. Andũ marahenania, aici, ahenania, atunyani. Na ndĩreciria no gũkorwo nĩkĩo Ngai arakarĩte nĩ bũrũri witũ, tondũ wĩna andũ amaheni. Ngai arenda andũ ama, andũ mararũgama na kĩhoto, andũ maracaya nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. God wants real people. No haitũ ithuothe twĩyũrie, are we real? Are we real in what we are doing? Kana tũrĩ thutha wa gũkenia andũ, but we are not living ũtũũro wa gũkenia Ngai. Rĩmwe ndoraga bendera ya Ngai ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩrirũkĩte nginya ha? Rĩu ndĩrona ĩrĩ nuthu wa kuota, ĩrĩ thĩ wa kuota. Bendera ya Kristo yaharũrũkio ĩkĩharũrũkio atĩ bendera ĩrĩa ĩrarirũka gwa thaa ici nĩ ya Satan. Ya Satan. Maũndũ ma ũhenania, maũndũ matarĩ na njĩra, nĩyo bendera ĩrĩa ĩrarirũka. Kristo arenda bendera yake ĩrirũke thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ĩrirũke thĩinĩ wa makanitha maitũ, na nĩgetha wĩra ũrĩa Ngai atũhete wa gũtwara andũ ikenero, na ithuĩ tũgatuĩkaga ikenero, nĩ tũreka atĩa? Nĩ ithua mbere akũrĩthiĩ that heaven. Mwathani ũnengere maitũ witũ grace kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro kuma mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Rwĩmbo rwa matega na tũtarĩrwo arĩa mekwamũkĩra. Nĩ hingo ya matega, na matega marĩa tũratega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ma aratarĩ, na mũndũ ũngĩkorwo ena kĩrĩa, hena paybill, CDM Sabasaba Catholic Parish, paybill number 406087 inya kĩbũgũ ithathatũ kĩbũgũ inyanya mũgwanja ithano. Account number wandĩke sadaka.
hena andu magoka magithiururukaga magikaga ati mundu ugukorwo akiamukira etikire ambararie guoko gwake na iguru na nigetha ataro aria maramukira ni aria marutĩirwo igongona rĩa kwamũkĩra aria marutĩirwo igongona itheru rĩa mitha na aria metikĩrĩtio nĩ kanitha koguo ti mũndũ wothe moya moko na igũrũ katekisi atare. mundu etikire uria uramukira etikire oe guoko gwake na iguru na no mugatoroki wiki. Pay bill number 40 60 87 5 wandike sadaka. Hena andu maguka kuu muri mena toindo. Hena atumia maguthiuruka kuu muri magikaga. Pay bill number 40 60 87 5 inya kifugu ithathatu kifugu inyanya mugwanja ithano account wandike sadaka. CDM Sabasaba Catholic Parish, pay bill number 40 60 87. Pay bill number 40 60 87 5 account wandike sadaka. Account wandike sadaka. Tugerie kuhura mahe hanini, tupige makofi kidogo tukiimba. Twende. Twetekera ituhurira Ngai witu mahe tukiinaga.
kuete migogo magira mawe migunda maciaro mamemera iria tuhandaga ndahoya ndakuhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku ndahoya ndakuhoya Ngai ũnditũ ndahoya ndakuhoya Ngai ũnditũrũrĩre irathimo ciaku ndahoya ndakuhoya Ngai twĩtĩkĩre tũrũgame na magũrũ maitũ tafadhali twĩtĩkĩre tũrũgame na magũrũ maitũ mũndũ ũngĩhota kũrũgama hoyani indo itũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai kĩhoti yothe we mwathani twakuhoya ukenie na uhakike nĩ matega maya maitũ nĩgetha ndungata yaku ti Grace ũrĩa ũkuĩte amũkĩre ũkumĩ-inĩ hamwe na mũrũguo ũrĩa tũrenyitithania na sakramenti nene ya igongona rĩake rĩa gũgũtĩĩa twakuhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ mwathani aroikara na inyuĩ ambatiani ngoro cianyu tũcokie ngatho kũrĩ mwathani Ngai witũ ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩ ũteithagia ũhonokia tũkũgathage hingo ciothe na kũndũ guothe wĩ mwathani ithe mũtheru Ngai kĩhoti yothe na wa mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ ũrĩa ũtũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na mano magakua acio mahorerio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro waku amu etĩkia aku mwathani maku ũtũũro wao nĩ kũgarũragwo na ti gũthengio na marĩkia gũthama thĩ ĩno gĩikaro nĩ maheo gĩtathiraga ikenero-inĩ na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene araika aikarĩte na araika athani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero nĩ tũkũina rwĩmbo rwa ũkumia waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga ti-itherũ rĩ mũtheru we mwathani gĩthima gĩa ũtheru wothe kwa ũguo agĩrithia nĩ tũgũthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mũtheru nĩguo matuĩke nĩ ũndũ witũ mwĩrĩ na thakame ya mwathani witũ Yesu Kristo ũrĩa rĩrĩa akunyanagĩrwo gatanjiro akĩendaga nĩoire mũgate na acokia ngatho akĩwenyũranga na akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga oyani na mũrĩ inyuothe amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu oguo marĩkia kũrĩa kĩo na gĩkombe na acokia ngatho rĩngĩ nĩ akĩnengeria arũmĩrĩri ake akiuga oyani na mũmenyo inyuĩ othe amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩu na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga kĩaitwo nĩ ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ
kwa ũguo tũkĩririkana ikuona irĩũka rĩake Mwathani nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na ikombe kĩa ũhonokia twĩkũgathaga tondũ nĩwatwĩtĩkĩrie tũikare harĩ we na arĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage na tũgũthaitha wĩnyihie atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrie Muoyo Mũtheru twĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũmie thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba witũ mũtheru Leo na mũthikabu witũ James Maria Wainaina na abatĩrĩ yothe. Ririkana ndungata yaku Grace ũrĩa wĩtĩte athame thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra atĩ o ũrĩa agerekanio na ikuũ rĩa mwana waku ũguo agerekanio na iriũka rĩake. Ona ningĩ ririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka o hamwe na arĩa othe marĩkĩtie gũkua no mamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũgũgũthaitha nĩguo twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro ũtathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai thĩngĩ Maria mũthure Joseph mũthuri wa thigio mũkinairi nĩ nyatha na arekio na athure othe arĩa maũkenie marĩ gũkũ thĩ na nĩguo tũgũkumia tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na mwenake na thĩinĩ wake we Ngai Ithe kĩoti othe nĩ kumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Torĩa tuonetio na twathĩtwo nĩ Mwathani tũkĩhoera bũrũri witũ thayũ, tũkĩhoera mũciĩ ũyũ thayũ, tũkĩhoera ngoro citũ thayũ, nĩ tũgũkaĩra Ngai tũkiugaga Baba witũ ũrĩ igũrũ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe. Wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo tũhotithio nĩ tha ciaku tũikarage hingo ciothe tũtarĩ na hinya na tũgwĩtĩkĩra kĩ kana kĩ twĩrĩgĩrĩire twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa Mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo weria rekio yaku nĩ ngũmũtigĩra thayũ nĩ ngũmũhe thayũ wakwa. Ndũkarore mehia maitũ no ũrĩ wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩra wa kũmĩiguithia na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe. Ngai tũgeithanie na ngeithi cia thayũ. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa metĩire cia Mwathani ona igatũrũmĩka Ngai onĩo thengagia mahĩhia ma thĩ. Mwagĩrĩru no ũtonye gwakwa no atĩ uge na mũgambo ũmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Nĩ gũtuĩke ũguo. Ndakũmenire na nĩ njũĩ nowe mwega ũtangĩhota. Ngĩkũhoya
waku wothe acoke gũkũranga mothe makuhĩrĩirie wĩhia. Nĩ njĩtĩkĩtie na ngoro Yesu ũrĩ Ũkaristia-inĩ na mwĩrĩ na thakame na muoyo na ũngai waku wothe. Ngwagũra na tarĩ mũgate no tigwo nĩ njũĩ. Rĩu ndibataire gũkwara na maitho, nĩngwĩtĩkia mũgambo waku, ti mũgate nĩ mwĩrĩ waku. Nĩwe ũrĩ ho na nĩngwĩtĩkia nginya gũkua kana kũũragwo. Nĩndatĩĩa ũhoti waku amwe araika othe na theru othe, nowe ũmathaga we mwene. Ingĩiganania nawe ndĩ mwĩhia, no nĩngwenda gũgũthera ngoro yothe ithenya-inĩ rĩa matakũmenya. Nĩndatĩĩa ũmũthĩ na hingo ciothe, wĩna araika na theru othe marĩ ikenero, nĩũndũ ũrĩ Baba, Mũmbi, Mũhonokia, Mũthamaki na Ngai wakwa. Nĩ ihinda rĩa wamũkĩri na nĩ andũ arĩa a gatoreki ene na arĩa meharĩrĩirie kũna. Muoyo wa Yesu ũdathime, mwĩrĩ wa Yesu ũhonie, thakame ya Yesu ĩnyũmĩrĩrie, maĩ ma mbaru cia Yesu mathambie, itandiũro rĩa Yesu rĩng'une. Yesu mwega ũnjigue, ũhithe nguraro-inĩ ciaku, ndũkanandekia onarĩ, ũndeithie mbara-inĩ ya Saitani, ikuĩro-inĩ rĩakwa ũnjĩte gwaku, hotithia ngagũkinyĩra, ngũgathage na atheru, magana-inĩ mothe ma mĩaka, nĩho tuĩke. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, wone ũrĩa Twĩtĩkĩre tũrũgame tũcokie ngatho tafadhali. Twĩtĩkĩre tũrũgame na magũrũ maitũ, ona rwĩmbo ta rũĩ wehũra mahĩ. Haya, twende tucokie ngatho. We ũtarũgamĩte nĩkĩ matafadhali? Ndũtare irathimo iria Ngai witũ agwĩkĩire. Twende. Tarora irathimo wone, one ũrĩa Ngai ekĩte wone, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone, ũrĩa Ngai ekĩte wone, arĩ hamwe na andũ ake. Mĩciĩ itũ Ngai nĩarathimĩte ake. Ciana na gĩkeno itũũraga na ithuĩ, Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ciana citũ nacio
Mwathani ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akuona agatũũra muoyo, na mũndũ wothe wĩ muoyo na akĩhoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩ tũhoe. Wĩ Mwathani nĩ twakũhoya ũtũme ndungata yaku ti Grace ũrĩa ũkuĩte atonye gĩikaro-inĩ kĩa ũtheri na thayũ, ũrĩa nĩ ũndũ wake twakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, Ngai kĩhoti othe amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Ngai tũthiĩ na thayũ, mitha nĩ yathira. Tũkĩinĩrwo gĩcunjĩ kĩmwe rwĩmbo rwa Maitũ Maria, tũkũria mũthomi wa rũgano akorwo akuhĩrĩirie haha, na tũgũthomerwo na Gĩkũyũ, na ĩkorwo harĩ na tributes, ona ũcio wĩna tributes aumire haha mbere tũgĩthomerwo rũgano. Kana nĩ mũgũthomete rũgano? Very well. Rwĩmbo chorus. Mũthomi wa rũgano etĩkĩre oke rwĩmbo rũkĩinagwo. Oke arũgame haha tafadhali. Aya kamenya ewe Maria mwega mwaiga tukĩmũgo. Tasimama tu hapa hapa. No, mũthomi wa rũgano. Mũthomi wa rũgano no. Nesha Maria, Nesha Maria, mũthomi wa rũgano. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Nitũgũthoma rũgano rwa mũtigaire Grace Wanjiru Mũngai. Gũciarwo. Grace Wanjiru Mũngai aciarirwo mweri wa ĩmwe mwaka wa 1947 Mũgoiri Kandara. Nĩ aciari yake atigaire Daniel Boy na Esther Wangari Boy. Maciaranĩirwo na atigaire Jerry, Wanjikũ, Nyambura na Maina. Kũrerwo gwake, Grace Wanjiru nĩ arerirwo nĩ aciari yake na agĩkũra mwana mwega na mwathĩki o nginya akĩgimara. Nĩ ateithagia aciari yake mawĩra ma mũciĩ na agĩkũra na wendo mũingĩ mũno. Nĩ arakoretwo mwĩhokeku na akendwo nĩ arata na andũ a nyũmba yao yothe. Gĩthomo. Grace Wanjiru nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa mũthingi ũnyinyi-inĩ wake cukuru-inĩ wa Kaganda Primary mwaka-inĩ wa 1955 1955 o nginya agĩkinya standard 4 mwaka-inĩ wa 1960 1960. Kanitha. Grace Wanjiru ararĩ mũrũmĩrĩri wa Dorome Catholic Church. Nĩ abatithĩirio kanitha-inĩ wa Thara Catholic Local Church kũrĩ mweri kenda wena mwaka wa 2012 2012 nĩ Father Gĩchangi na mũrũgamĩrĩri wake arĩ Jane Wanjĩra. Wĩra. Grace Wanjiru ararĩ mũrĩmi na nĩ ararutaga mawĩra ma kũhũra biacara. Kũhika. Grace Wanjiru nĩ acemanirie na mwendwa wake wa ngoro Stephen Mũngai wa mwaka-inĩ wa 1963. Nĩ marathimirwo na ciana ciao Sarah Njeri, John Kamau, mũtigaire Jane Wanjikũ, Daniel Boy, Esther Muthoni, mũtigaire Jude Wambui, Joyce Njeri, mũtigaire Margaret Nduta, Jacob Gathogo na Caroline Nyambura. Ndwari. Grace Wanjiru nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mwaka-inĩ wa 2023. Nĩ arakoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Maragwa level 4,
Kamahuha Dispensary Murang'a level 5 na kuri mweri 6 wetano 2026 Grace ni eheirwo ni mwiri na akiguthukio Murang'a level 5 kuria arahurukire mathaa imwe cia hwaini. Grace Wanjiru arahurukire ena ukuru wa miaka 79 79 years atiga muthuri na ciana 7 tucucu 38 38 na tucukuru 30. Mwathani umunengere kihuruko gitathiraga. Mwathani umunengere kihuruko gitathiraga. Arohuruka uhoro. Thank you. Ni ndathoma njitagwo Zipi wa Kabugi handu-ini ha Grace uria utwitwo uhurukite. Rathimwe. Praise God. Praise God once more. Naitwa Sarah, naenda kusoma tribute to our beloved grandma. Naitwa Sarah, naenda kusoma tribute to our beloved grandma. Today, we honor and celebrate the life of our dear grandma, a woman who filled our lives with love, kindness, and warmth. As our grandchildren, we are truly blessed to have her guidance, prayers, and unconditional love. Grandma was the heart of our family. Her smile brought joy, her words brought comfort, and her presence made every moment special. Though our hearts are broken by her loss, and we are grateful for the beautiful memories and love she gave us. Even though she is no longer with us, her love and lessons will remain in our hearts forever. We will always miss her, cherish her, and remember her with love. Respect, peace-free grandma. You will forever be loved and never forgotten. Be blessed. Tumukumie Yesu Kristo. Tuguthoma tribute ya mam na niguhoya ciana ciothe cia mam turugame tugithoma tribute ya mam. Tribute to our dear mom. Today we start together with broken hearts as we say goodbye to our beloved mom, the woman who gave us life, love, strength, and endless sacrifices. Losing you has left a pain in our hearts that words can never fully explain. Mom, you are our safe place, our greatest supporter, and the heart of our family. Your love was pure, your kindness endless, and your presence brought warmth and peace into our lives. You carried our burdens, prayed for us, encouraged us, and loved us unconditionally through every stage of life. As your children, we are grateful for every lesson you taught us, every sacrifice you made, and every beautiful memory we shared together. Though tears fill our eyes today, we find comfort in knowing that your love will forever live within us. No matter how much time passes, we will always miss your voice, your smile, and your comforting embrace. A part of us went with you the day God called you home. Rest peacefully, dear Mom. You may be gone from our sight, but you will never be gone from our hearts. We love you deeply, and we carry your memory with us forever. Mwathani aturathime. Wega, asante sana. Leo tukuulia mucokia wa ngatho nĩ tũgwĩta Bwana Karaja, Mr. Karaja etikire oke haha atucokerie ngatho. Mr. Karaja. Okay, karibu. Agĩũka no tũmũhũragĩra makobi kidogo. Eni, na rĩngĩ tũtige iũka rĩ. Mwathani agocwo, tumukumia Yesu Kristo. Thank you. Maletwa makwa njĩtagwo Samuel
Karanja na ndetwo na undu wa gucokia ngatho na mbere nene ni tugucokeria Ngai ngatho ni tondu niwe tuhete rutha rwa gukorwo tugitungata utungata uyu twinaguo kuma hindi ria maitu ahurukire. Ni kuri maundu maingi mekikite, thabari nyingi ithietwo, na ni Ngai tungicokeria ngatho muno ni tondu maundu mothe ni magiriire hatari na ihingica. Ngatho icio ingi ni tugucokeria family members kuma baba witu na ciana ciothe kuma hindi ya maitu arari murwaru. Ni tuwe wirutiri uria airitu mararutire ona brothers aria maramuraragia kuria Murang'a ni ndathire ngikora wira uria muritu mararuta. Ona maitu ni tondu wa kuigwo handu angihota guthiaga thibitari na ihenya ni araikaraga kwa mwari ugwitwo Sara, na ni igongona iritu muno mararutire na ni tukumacokeria ngatho muno ni tondu wa wirutiri ucio. Andu acio angi ngucokeria ngatho ni committee members. Ni ndiramenya ni kurari na committee irathiaga na mbere guku, na ni kurari na committee irari kuria Kangari nikuo turakoragwo, na ni turonire wirutiri munene muno. Ni turathia tukaihura hall iria turacemanagia o muthenya na matinanoga thiku ciothe nginya muthenya wa hwae. Na riu ningi macoka maretha ngari matutwara kura Montezuma na maturehe guku tuka twetirania na aria angi maracibangaga guku. Kioguo ni twacokia ngatho muno committee members haria hothe mundu othe unyitite itemi, tondu committee maheanaga indo igiri kana ithatu. Maheanaga mbeca niguo twitaga mucumari, makaheana mathaa mao na magacoka makerutira muno magoka. Rugendo ruru no ruraihu na ni metikirire guka tumire mucii tene muno. Ngatho icio ingi ni tukwenda gucokeria our MCA ni tondu hindi maitu ahurukire ni ndokire muthenya ucio warumireire, na ni ndamakire muno ni tondu wa bara ino. No wa Mwangime na Jacob ni matwirire ithuĩ ni twi MCA wa guku ni egututhondekera, na ni ndagitikania noguo tondu nginya ngari ino ndingikinyire hau korwo ni hindi yo mbere, no ni tondu wa MCA kumobilize andu na akaruta indo. Ngari ria ni kinyire hau na yakinyia maitu wega, nake ni tukuga twamucokeria ngatho muno. Ni kuri na andu aria marokire muthenya wa ira na marahariria mucii wa maitu witu wa Muithia haria kuigwo, na ni marerutire muno. Ona no tukumacokeria ngatho ni tondu wa wiheani wao. Twina Kangari welfare, kwina gikundi kana andu meitaga Kangari welfare kuria Jacob akoragwo akirutira wira. Ni gikundi kinene muno kia andu a mabiacara kuu Kangari, na ni manyitanire na njira nene na magatuhe support nene muno. Individually hena anko ukwenda kuricognize muno ni family ino ugwitwo Gibson Gathui na family yothe extended ni tondu uria mateithiriirie mucii uyu ihinda-ini riri iritu. Na ria mwico ni ngucokeria ngatho all our service providers, andu aingi muno matuhete services itiganite, ona no tukumacokeria ngatho muno. Nacio ngatho iria nene muno ngwenda kurikiriria nacio ni cia kanitha, ni tondu ni metikira guka kurikiriria wira wa mwico wa maitu na matuhe service njega na twakena muno. Ngai wa muoyo aturathime. Na wari mundu andu angi othe manyitite itemi na njira imwe kana iri ingi, no turemwo ni kugweta andu a mithemba yothe, iguo nawe wi mucokerie ngatho na Ngai wa muoyo tondu niwe wonaga hitho-ini, onake nowe gukurathima. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Asante. Nawe ni twagucokeria ngatho na ndu wa gutucokeria ngatho. Makofi moja yake. Asante sana. Na waria wega utamuhunjia ana muhunjia ucio korwo ndari atuika ni agatuika ni muhunjia ucio atuika nginya bishop. Twenda gutambura atungatiri othe pastors aikorwo me guku no arugame nigetha tumutambure. Eko kuri pastors ya kanitha ici ingi tafadhali rugama. Ni kuri ni wega
Asante sana na handå-inä hao nä tå gwä ta Archbishop agwä te må gambo å mwe. Thengiå må no Father na bamĩrĩ ĩno, kenjei kanya gaka ndĩ mũgeithie inyuothe mũrĩega. Mwathani aromũrathima. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joshua kamanda wa Gĩtaũ, na niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Njũkĩte bamĩrĩ-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ arata na nĩ tũtungatagĩra nao, na nĩ ndaigua mũgambo ũrĩa twareherwo nĩ Father, na gũtũragia atĩrĩrĩ, kiugo kĩoririo thĩinĩ wa Koherethu 9, Koherethu 3 raini ya 9, atĩ nake Ngai agĩta mũndũ ũcio akĩmũria wĩha. Ũgũkĩra ũcio mũriganĩtie mũrie wĩha. Mũrie rĩngĩ wĩha, tondũ nĩguo mũbea atũria ũyũrie wĩ mwena wa Ratharo kana wa Gĩtonga. Mũrie rĩngĩ wĩha. Na watũrĩithia wega na Ngai witũ arokũrathima. Ndikwenda gũcokia gĩthomo na thutha, no nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkĩririkanwo ahingia ciugo iria tũrerana twathiĩ atĩ nĩ tũkagomana harĩ Ngai na ciatũmwo na ciana cia Roho. Ciana cia Katholeki, ciana cia Kũrinũ, andũ a Indi, othe nĩ tũkagomana harĩ ũ, na ithuothe nĩ tũkeranaga. Ta niĩ nĩngehũgũra ngarora Father ngamũria, Father thondeka yakwa wega ndĩkagwe ngĩmĩinia. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno nĩ gũtũcanjamũra. Asante sana. Nĩ kũrũgamĩrĩra nginya kanitha wa Kũrinũ othe, na nĩ mũingĩhĩte gũkũ nao mũgatuĩka mahũa thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na inyuĩ Ngai amũrathime. Na niĩ njĩtagwo Father Meshach, gwitũ nĩ Nyĩrĩ kũrĩa Mathĩra nĩkuo ndutaga wĩra, no ngagĩũka gũcera gũkũ ndirĩ ndoka rĩngĩ, ndona tarĩ kuo mũico wa thĩ. Rĩtwa rĩrĩ gĩkaingĩra kĩongo ndĩrarĩtaga ndũrũme. Nyarĩrĩrwo ti ndũrũme nĩ ndorome. Koguo nĩ wega mũno, Ngai amũrathime amwĩke wega. Na rĩu tũkĩrũgama nĩgetha tũhe maitũ witũ gĩtĩo kĩa mũico. Tũrĩ tũkũrũgama ithuothe, mũndũ wĩna ũhoti wa kũrũgama. Tũrĩ na wĩtĩkia thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩ tũkũrehe na gĩtĩo mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ Tigres, nĩguo ũthikwo na ũndũ wa ũhinyaru ũrĩa ũkoragwo na andũ othe. Rekei tũhoe twĩna wĩtĩkia kwĩ Ngai ũrĩa ũheaga indo ciothe muoyo, nĩguo akariũkia mwĩrĩ ũyũ mũhinyaru aũtware ũgima-inĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya atheru. Ngai aromũhe ituĩro rĩa tha na muohere mathahu make mothe. Kristo mũrĩithi mwega aromũtwara mũciĩ-inĩ ũrĩa wa thayũ, nĩguo atũũre na thayũ hamwe na Ngai witũ, na arogĩa na gĩkeno gĩtathiraga hamwe na atheru othe na mbere-inĩ ya ũthamaki wa tene na tene. Ithuothe tũkire hanini tũhoere mũciĩ ũyũ, na nĩgetha tũũrie Mwathani aũhe wega wake. Atheru a Ngai ũkai mũmũteithie, araika Mwathani tu Ngai muoyo wa mũtigũri, mũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Kristo ũrĩa ũgwĩtĩte nĩ agũtware gwake, nao araika magũtware gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu, magũtware kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani ũhe grace kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheri wa hingo ciothe nĩ ũmũtheragie.
Baba witũ ũrĩ igũrũ, nĩ ngũkũgeithia Maria, arokumia Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, kuma mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Mwathani igua ihoya rĩakwa, nĩ tũhoe. Ngai Ithe witũ, nĩ tũgũgũtigĩra mwarĩ wa Ithe witũ nĩguo mũbaragĩrĩre na rwendo. Tũrĩ na wĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ akariũkio mũthenya wa mũthiro wa thĩ, arĩ hamwe na arĩa othe manakua thĩinĩ wa Kristo, nĩgetha agatũre hamwe na Kristo tene na tene. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Wona tũima haha, thengiũ mũno Father na kanitha. Tũkũgerera haha ũguo, tũtongoretio nĩ kanitha hamwe na arĩa megũtũkuĩra mwĩrĩ na andũ a bamĩrĩ, na haha ti haikaru wega mũno, ũguo no twage gũthiĩ andũ aingĩ no
Kuhiguleria muko hau. Mũndũ ririkana ũmbĩtwo na tĩri no gacoka o tĩri-inĩ, no Mwathani nĩ agakũriũkia mũthenya wa iminĩro agũtware ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ, tuge nĩ gũtuĩke guo. Mwathani ũnengere Grace kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro kuma mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Tũgũkĩũria andũ a bamĩrĩ moke nĩgetha maikie tĩri, na arĩa matarĩ na hinya manyitĩrĩrwo, koguo nĩ makuhĩrĩrie na manyitĩrĩrwo. Awa aheo ambĩikie tĩri. Ũguo ciana cia maitũ irehwo maikie tĩri, nĩgetha mũndũ ndakauge ndaheirwo mweke wa gũthika maitũ wao. Kwaya no matuheage rwĩmbo. Rồi cái đó có vào đây. Inyamorakaragio Ngai witũ Mweso wanyũkirie gũka ndĩmwĩre mũthiro mũthire tarora yũrĩa ndũgũthiaga urunjũkage gathiĩ na ndacoke ta mũhorokeri ngũrwo nĩ mwaki ũguo noguo arĩa aganu makaninwo mwarega kwĩrira inyuĩ mateketie na maneroka
mũtigathetũke wĩakirie gũka kirĩrĩria itatioĩ mũthenya no igeũĩ wĩra wanyu naguo goka kũrĩhwo mĩnoga yanyu ĩkinye mũthia tũhumbo thũmbĩ njerũ na ng'emuma twanane nake ehia mũtikone mũthamaki inyuĩ mwĩkaga ciĩko itarĩ njega inyuĩ mũrakaragia Ngai witũ mũico wanyu ũkirie gũka ndĩmwĩra mũthira tararai ũrĩa ndũgũthiaga hurunjũkage gathiĩ na ndacoke ta mũhorakeri ngũrwo nĩ mwaki ũguo noguo areganu mũkaninwo mwarega kwĩrira Ngai atũmire mwana wake gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene rũu Ngai atekerire mwana wake oragwo nĩ rwendo rũnene rũu nama nĩ rwendo nama nĩ rwendo nĩ rwendo rũnene rũnama Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene ndacokerai nĩ rwendo nama nĩ rwendo rũnene rũnama Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene Yesu akwĩra thutha gĩcoka kwambata rũnene rũu athire gũtũthondekera gũikara rũnene rũu nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene ndacokerai nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene Yesu atũmire roho aikarage na ithuĩ nĩ rwendo rũnene rũu Yesu wamwona tũtigĩire kanitha nĩ rwendo rũnene rũu nama nĩ rwendo nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene ndacokerai nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene rũgatũma Ngai atwambatie rũnene rũu tathiĩ tũgakenanĩre nake igũrũ nĩ rwendo rũnene rũu nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene ndacokerai nama nĩ rwendo rũnene ma Ngai atũmire na gĩtũire gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene nĩ magatuĩkanania igũrũ arĩa matekĩrĩra Mwathani nĩ magatuĩkanania igũrũ rĩa thĩ yothe makonana na Ngai maitho kwa maitho ciothe nao nĩ magakumia rĩtwa rĩake
ciothe hĩndĩ ciothe nĩ magatugwo na wĩra wa mwega hĩndĩ ciothe ũrĩa marutagĩra Ngai gũkũ thĩ hĩndĩ ciothe na nĩ magakumia rĩĩtwa rĩake hĩndĩ ciothe nĩ magatuĩkana na igũrũ arĩa matwĩkĩrĩre wathani nĩ magatuĩkana na igũrũ rĩa thĩ yothe magĩtangĩka nĩkĩangĩkora nĩ mwĩhokete Ngai ngoro-inĩ cianyu mwĩhokei na nĩ mwĩhoke mũciĩ kwa baba kwĩna cikaro na rĩu nĩngũthiĩ kũmũthondekera na thutha-inĩ njoke ndĩmũgĩre mũciĩ nĩ mũthondeke twĩharĩrie gũthiĩ gũtonya kuo Mwathani nĩatwĩraga tũikarie ngoro citũ irĩ theru nakĩo gĩthima gĩa gwĩthamba nĩ sakramenti ya umbũri nacio irio cia rũgendo nĩ sakramenti ya ũkarĩci nĩ njĩra ya gũthiĩ igũrũ ona ningĩ no niĩ ũhoro ũrĩa wa ma no niĩ muoyo wa tene na tene gũtirĩ ũkinyaga gwa ithe witũ gũtirĩ ũkinyaga tokĩire kũrĩ niĩ njĩra ũtũũro na muoyo mũciĩ nĩ mũthondeke twĩharĩrie gũthiĩ gũtonya kuo Mwathani nĩatwĩraga tũikarie ngoro citũ irĩ theru nakĩo gĩthima gĩa gwĩthamba nĩ sakramenti ya umbũri nacio irio cia rũgendo nĩ sakramenti ya ũkarĩsti gĩthagathagei ngoro cianyu na mwĩkĩre matawa manyu maguta gũtigairie hanini tũgĩrwo coro wa Mwathani nĩ ũkahuhwo na mbugĩrĩrio nene ĩiguo igũrũ na tũmuone agĩũka na mũciĩ nĩ mũthondeke twĩharĩrie gũthiĩ gũtonya kuo Mwathani nĩatwĩraga tũikarie ngoro citũ irĩ theru nakĩo gĩthima gĩa gwĩthamba nĩ sakramenti ya umbũri nacio irio cia rũgendo nĩ sakramenti ya ũkarĩsti tigai kũrũrĩrĩra rũrũ nĩ rũgendo twoete rekei akahurũke tigai kũrwo nĩ hinya rũrũ nĩ rũgendo twoete rekei akahurũke athiĩ kwĩ Ngai ũrĩa wamũmbire rekei akahurũke nĩguo magatũũranagie nake rekei akahurũke matu-inĩ kwĩime kwega kuraga rekei akahurũke tigai kũrwo nĩ hinya rũrũ nĩ rũgendo twoete rekei akahurũke tigai kũrwo nĩ hinya rũrũ nĩ rũgendo twoete rekei akahurũke
kũu athiĩte nĩ tũkamũkora, reke akahurũke. No harĩa tuĩka we ambĩrĩre, reke akahurũke. Ona ithuĩ no rũgendo tuohete, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Tũtigatetie Ngai mũtũmbi, reke akahurũke. Nĩtũiganĩre na itua rĩake, reke akahurũke. Rĩa kũhurũkia mwena ũyũ witũ, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Rekei tũkĩgirie maithori, reke akahurũke. Mahoya no mo mabatarainie, reke akahurũke. Tondũ ithuothe twĩrĩ rĩũmba rĩake, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Reke akahurũke, tigai kũrwo nĩ hinya. Rũrũ nĩ rũgendo tuohete, reke akahurũke. Nĩ mũgũrĩko kwĩrorera mũciĩ ũcio, niĩ nĩ kwenda thiĩ rũrũnga waingĩra. Nĩ mũgũrĩko kwĩrorera mũciĩ ũcio, niĩ nĩ kwenda thiĩ rũrũnga waingĩra. Mũciĩ ũcio anini nĩo makaingĩra, makaingĩra. Arĩa othe matarĩ methũkia na mehia ma thĩ ĩno, oragani. Tumeshamwaga miti hiyo. Tumeshamwaga miti hiyo. Tũkũigĩrĩra mahũa macio mangĩ, koguo mũthuri wake hakuhĩ na ciana ndangĩmĩki akũigĩrĩrwo nũ? Ciana cigĩũke, ciana arĩa me hakuhĩ.
Tũcũcũ na arĩa mamwĩtaga cũcũ hena ihũa rĩao na tũcũkũrũ tondũ nĩ aya nĩ cũcũ tũigĩrĩre harĩa ũguo. Rĩu narĩo rĩraigĩrĩrwo nũ? Tũcũcũ nĩ moke, arĩa meho nĩ moke, acio meho nĩ moke marĩigĩrĩre. Nĩ moke haha ũguo manyite rĩrĩ tondũ nĩ rĩkĩigĩrĩirwo. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ rĩigĩrĩre manyitanĩre rĩu othe moke maigĩrĩre acio meho. Mũnengererie rĩu maige hamwe na tũcũcũ arĩa meho. Nyitĩrĩra rĩu maitũ mũigĩrĩre. Mũteithĩrĩriei aigĩrĩre hau ũguo. Nĩ wega. Koguo tũkwamba kũrĩkia arĩa angĩ othe mena mahũa nĩ tũgũtigwo tũkĩhanda. Koguo ngũria ithuothe tũkire na tũrute ngũbia ndagĩka ĩmwe tũrĩkie na ihoya na ũndũ wa wĩra ũyũ mwega twarĩkia kũruta na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani onengere maitũ witũ Grace kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro kuma mũromo wa irĩhĩro. Arohurũka ũhoro. Ithuĩ othe twĩna ngatho yaku Ngai Ithe kĩhoti yothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe watwĩkĩra. Rathima Ngai na irio ici tũkũrĩa nĩ ũtana waku tũinyaga ũtungata wega nĩ gũtuĩke. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩhoti yothe amũrathime Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru. Mũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Arĩa mena mahũa tũthiĩ tũhandĩte wega tũgĩtiriha. Kwaya no matũheage rwĩmbo. Tukae gũthiĩ
kuja stage isete kule tu kwa kuja kulia. Na kwa kwenye mtu hasa kaweka na kijana hivi ndani hapa hapo. Na nige na toke mkile haya tu kulia. Na kwa kwenye mtu ndani. So please usiende kabla hajafika